Twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo? Tũkũhingũra na rwĩmbo 223 icio njerũ 323. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Nĩguo ũkegi wega wa Jesu ũmũrĩkĩte mũno, Jesu andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩria tawa na ũndirĩre nduma, ndanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe, nĩngakenaga igũrũ na kũina magĩrĩre. Ũkegi wega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira, kũgũithia kĩeha tĩri-inĩ o ta guo ndĩmũku, ũhumbe gĩkeno gĩaku o ta gũgũkumia, mũciĩ ũcio wa igũrũ kũwendaga njũke, meciria ma ngoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩirie. Ũkegi wega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira, Mwathani nĩ ũgũrĩte o hamwe na indo ciakwa, tawa ũcio ũnjakĩte nĩ wa gũkũgocithia, nĩguo nyone andũ othe atĩ we mũhonokia. Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene. Ũkegi wega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Ithoma rĩa gũtũhingũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩroima thĩinĩ wa Akorintho wa kerĩ 4 mũhari wa 5, na rĩroiga ũũ: ithuĩ rĩ, tũtihunjagia ũhoro witũ ithuĩ ene, tũhunjagia Jesu Kristo nĩ Mwathani, na atĩ ithuĩ tũrĩ ndungata cianyu nĩ ũndũ wa kwenda kwa Jesu. Rekei tũhoe. Ithe witũ mwene hinya wothe, o we mũmbi wa igũrũ na thĩ, twagũtĩĩa na twakwambararia, twaiga wĩ Ngai mũnene. Igũrũ rĩaku gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, ndũngĩigananio na mũndũ ona kĩndũ ona kĩrĩkũ Ngai. Nĩkĩo Baba witũ mwene hinya wothe tũroka kũnyiha mbere ya magũrũ maku Mwathani, kuga wĩ Ngai, wĩ Ngai mũnene, wĩ mũtheru na ũrĩ mũthingu, ũrĩ mwĩhokeku mũthamaki witũ. Thank you nĩ tondũ nĩwe mũtũhonia, nĩwe mũtũkũri, nĩwe mũtũthari. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku Ngai. Rĩu Mwathani tũranyiha magũrũ-inĩ maku gũkũherera as we come, ũrĩa tũkĩte thĩinĩ wa sanctuary, tũgĩũka Mwathani gũkwambararia, Twagũthaitha ũtũrekere mehia maitũ, tũtherie na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, tũrwetĩkĩrĩka nĩwe Mwathani. Tũkĩruta igongona rĩrĩ Baba, reke rĩtĩkĩrĩke nĩwe Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũndũ wothe ũngĩona thĩinĩ witũ ũngĩgiria Baba witũ tũthikĩrĩrie kana ũikaranie hamwe na ithuĩ, twagũthaitha ũtũthambie, tũtherie, nĩ tondũ thakame yaku nĩ njigũ, na nĩgetha Ithe witũ twĩtĩkĩrĩke nĩwe, nĩgetha Baba witũ tũgĩgũthathaiya wamũkĩre gũthathaiya gwitũ, tũgĩkũgoca wamũkĩre rũgoco rwitũ. Ngai, ũndũ wothe tũgwĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Baba witũ, wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twaregana na maroho mothe mokaga kũrehe disruptions thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gĩthagathago o gĩothe kĩngĩũka kũingĩra meciria ma ũmwe witũ tũrĩ presence-inĩ yaku, nĩguo tũraregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na twahoya tu Roho waku Mũtheru atũtware mbere, atwarĩrie, atũtungatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya na twacokia ngatho, amen. Reke tuhe praise and worship ĩtũtongorie hau hangĩ. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, oh, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai. Oh, twakwa twakwa banaria, twakwa banaria, twakwa banaria. Oh, twago thanaya, twago thanaya, twago thanaya, twago thanaya, twako nene, Jesu, twako nene ya, twako nene ya, twako nene ya. Twoiga wĩ mwega, twoiga wĩ mwega, twoiga wĩ mwega, twoiga wĩ mwega. Nĩ ũnene waku, nĩ ũnene waku, nĩ ũnene waku, nĩ ũnene waku, na nĩ tha ciaku, na nĩ tha ciaku, na nĩ tha ciaku, na nĩ tha ciaku. Gũtirĩ tawe, gũtirĩ tawe, gũtirĩ tawe, gũtirĩ tawe. Nĩ waku, nĩ waku, nĩ waku, nĩ waku, nĩ wendo waku, nĩ wendo waku, nĩ wendo waku, nĩ wendo waku. Nyitagwo Baba, rũgendo nĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Nyita guoko, nyita guoko Baba, Jesu, rũgendo Nĩgũgũkenia Baba. Nyita guoko, Nyita guoko Baba. Rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩgũgũkenia Baba. Ndĩnamo maũndũ maingĩ, ndĩ wiki niĩ ndingĩhota, ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku, ndĩ haha, ndĩ haha, ũndongorie. Nyita guoko, Nyita guoko Baba. Jesu, Rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩgũgũkenia Baba. Nyita guoko, Nyita guoko Baba. Rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩgũgũkenia Baba. Nyita guoko, Nyita kũnyitwo guoko nĩ Ngai. Nyita Baba. guoko gatũrũme kau. Nyita guoko Ngai ũyũ. Nyita guoko mũthamaki mwega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Itanya rĩakwa Ngai nĩ gũgũkenia. Itanya rĩakwa Ngai nĩ gũgũkenia. Nyita guoko, nyita guoko Baba. Rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩgũgũkenia Baba. Mwathani mwene hinya wothe, gatũrũme ka ũthingu, rũcinĩ rwega Baba, nĩ twanyiha twakira ki gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani, tũkĩenda wambarare na ũnenehe mũno, mũnene wa ita Jehova Ngai. Tũroimbũra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa, mũnene wa ita Jehova. Ũrotĩo mũno Ngai, ũrokumagio nĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ na igũrũ Mwathani, nĩ tondũ we nĩ kũmba wombire no ndwombirwo, mũthamaki mũgĩ Ngai. Nĩ tũmenyete ũnene waku Mwathani, nĩ tũkũranĩte ũtugi waku Ngai, na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ Baba tũrakwambararia mũno, tũkĩmenyaga gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa, mũthamaki mwene hinya wothe. Ũrokumio mũno Baba, ũrotũgĩra igũrũ mũno Ngai, we wambararĩtio, mũthamaki mũgĩ Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwega Baba, nĩ tũranyiha Mwathani Ngai, tũkĩmenyaga ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mbere-inĩ yaku Mwathani Ngai, no nĩ tha na ũtugi waku Jehova Ngai iria ciatũmire ũrute mũrũguo oragwo gĩkuũ kĩa mũtharaba Mwathani, ona gũtarĩ ũru ekĩte, gatũrũme ka ũthingu Ngai. Nĩ tha ciaku itũkinyĩtie haha, mũthingu Jehova, na tondũ tũrĩhia, mũthamaki mũgĩ Ngai, ithe wa kĩongona Baba, ririkana thakame ya mũrũguo Jesu Kristo Ngai ĩrĩa ĩitirwo mũtharaba-inĩ Jehova, nĩgetha tuonekane na twĩtĩkĩrĩke Mwathani, tũtuĩke a ngwatanĩro yaku, mũthamaki mũgĩ Ngai. Twanageria kwĩrutanĩria nĩgetha tũgũkenie Mwathani, twanageria gũthera Baba, no nĩ tũkoraga tũkĩgwa mehia-inĩ na mahĩtia-inĩ, gatũrũme ka ũthingu Ngai. Na nĩkĩo tũranyiha Baba, tũkĩhoyaga kũrekerwo nĩwe Mwathani na gũthambio nĩwe Baba, nĩgetha tũthere na twerũhe, mũthamaki mũgĩ Ngai, tũhote gũikara ngwatanĩro-inĩ yaku Ngai, nĩ tondũ twĩraga kĩrĩa kĩngĩ tũtigithũkania nawe no mehia Mwathani, na nĩmo tũramarega rũcinĩ rũrũ Ngai, na tũkũimbũra, mũthamaki mũgĩ Baba, atĩ tũtigũcoka kũnyitanĩra namo Ngai. Tũtherie Baba Mwathani, ndũgatũrũithie wĩire marakara Ngai, ndũgatare matithia na matirũka Jehova, ĩndĩ tũcokie gwaku na tha nyingĩ na ũtugi waku Ngai. Nayo mĩrigo yothe ĩrĩa ũngĩona tũtitikĩte Mwathani, ĩrĩa ĩngĩgiria wone kanya thĩinĩ wa ngoro citũ wa mũthingu Ngai, tũrakũhoya twaũre mũrungu mũgĩ Ngai, amu tũtingĩhota kwĩyaũra, mũthamaki mũgĩ Ngai. No we no ũngĩhota gũtwaũra Mwathani, no tũhumbe icoki rĩaku Ngai, nĩ amu nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku Mwathani Ngai. Ũrogocwo mũno Baba, ũrokumio Ngai. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ Baba, nĩ mawĩko marĩa ũtwĩkĩire mũthamaki mũgĩ Ngai ithe wa kĩongona Jehova. Korwo twambĩrĩria gũtara Mwathani matingĩigana Jehova Ngai, nĩ tondũ tũrathimĩte na maũndũ maingĩ Mũrungu mũgĩ Jehova Ngai. Rũcinĩ rũrũ nĩ watũhete mĩhũmũ ya muoyo Mwathani, tũkarũgama thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Ũgatũrathima na bamĩrĩ Mwathani, ũgatũrathima na mawĩra Mwathani, ona ũgatũrathima Baba itũ Ngai na gwa gũikara Jesu itũ Ngai. Macio mothe nĩ tũragũcokeria ngatho nĩmo Jehova Ngai. Nĩ tũragũcokeria ngatho na nĩ thayũ wa bũrũri Mwathani. Mahinda maya no tũragũkumia Jehova, tũkĩmenyaga gwĩ kũngĩ kwĩna mbara mũthamaki mũgĩ Ngai. Ũrogocwo ũrokumio no tũrotĩo Baba. Nĩ thengio nĩ maũndũ maingĩ mothe Baba marĩa ũtwĩkĩire Mwathani. Tũtingĩriganĩrwo Jehova Ngai Mũrungu mũgĩ Baba, nĩ gũkwĩra nĩ wega Mwathani, nĩ wega, nĩ wega Ngai. Ciugo cia kanua gitũ no ciage kũigana Mwathani, ĩndĩ ngoro citũ nĩ iracokia ngatho Baba, nĩ tondũ mũthamaki mũgĩ Ngai, tiga nĩ tha ciaku Baba tũtingĩrĩ ho Mwathani, tiga nĩ ũtugi waku Mwathani, ona tũtiũĩ tũngĩtagwo atĩa Baba, ona tũtiũĩ tũngĩtanagio nao mũthamaki mũgĩ Ngai. No nĩ ũndũ wa gũtwenda mũthamaki mũgĩ Baba, nĩkĩo mũthĩ twĩho Jehova, tũgetwo ciana ciaku Mwathani, tũgetwo andũ ahonoku Baba, tũgetwo andũ amũre mũthamaki mũgĩ Ngai. Nĩ tũragũcokeria ngatho Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka maũndũ macio mothe o tiga we mũthamaki mũgĩ Ngai ithe wa kĩongona Jehova. Naruo rũcinĩ rũrũ Mwathani no tũrathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai, nĩ tondũ ũtwĩrĩte mabataro maitũ mothe tũkũnengere Jehova Ngai, nĩ tondũ no ũngĩhota gũtũkuĩra mĩrigo itũ Mwathani, ona no ũngĩhota kũrũmbũiya Baba mabataro maitũ mothe mũthamaki mũgĩ Ngai. Ithe wa kĩongona nĩ tũnyihĩte mũno Baba, nĩ tondũ tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani, tũtitikĩte mĩrigo mĩingĩ Baba, tũkĩmatha kũhurũkio nĩwe Jehova Ngai mũthamaki mwene hinya wothe Baba. Thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani ithe wa kĩgongona Baba, kwĩna andũ mokire matarĩ na thayũ Jehova Ngai, nĩ ũndũ wa mbara cia kwao mĩciĩ Mwathani, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matitikĩte Baba, makaga thayũ Jehova Ngai. Twagũthaitha rũcinĩ rwega Ngai, bendera ya thayũ ĩromarirũkĩra Jehova Ngai, na nĩgetha ũkumagio na ũgocagwo Ngai witũ. Ningĩ Baba, kũrĩ onao mũthamaki me thĩinĩ wa nyũmba ĩno Baba, magũmĩirwo nĩ macira mũthamaki mũgĩ Ngai, angĩ nĩ mahĩtia mekire na angĩ mena macira ũguo mũthamaki mũgĩ Ngai. We nĩwe ũtuaga cira na kĩhoto Baba, tuĩka wa kũmacirĩra nĩgetha kĩhoto kĩao kĩonekane mũthamaki mũgĩ Ngai. Ithe wa kĩongona Baba, kũrĩ onao me gũkũ mũthamaki mũgĩ Ngai, magĩkũrĩrĩra Baba nĩ bamĩrĩ ciao kũhurunjũka na kwanangĩka Ngai. Onao mũthamaki mũgĩ rũcinĩ rũrũ Baba, thikĩrĩria mũgambo wao Baba magĩgũthaitha Ngai, ũtuĩke wa kũmetĩka Baba no maiguĩre mahoya mao Jehova gatũrũme ka ũthingu Ngai. Ithe wa kĩongona mũthamaki mũgĩ, nĩ tũragũthaitha Jehova nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Baba. Kwĩna o mokire Mwathani Ngai matakũigua wega mĩĩrĩ yao Baba. Ithe wa kĩongona Jehova Mũrungu mũgĩ Ngai, arĩa makinyithirie magũrũ mao thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani Ngai, makĩmatha kũhonio gwaku Ngai, na makĩmatha kũiguĩrwo tha nĩwe gatũrũme ka ũthingu Ngai. Ithe wa kĩgongona Jehova, nĩ tũĩ waragĩria mahĩndĩ mamo Mwathani, marĩkĩtie kũma na magakua Jehova Ngai, na makaigua mũgambo waku Baba, magokĩra na makagĩa na hinya Ngai witũ. Naruo rũcinĩ rũrũ mahĩndĩ maitũ Mwathani no kũhoteke nĩ makuĩte Ngai, no matiũmĩte Jehova. Marabatara mũgambo waku mũthamaki mũgĩ Ngai, nĩgetha magĩe na thayũ Jehova, na macokererwo nĩ hinya wamo Mwathani Ngai, nĩgetha arĩa mataretwara mahote gwĩtwara Ngai, arĩa makomete mokĩre Jehova Ngai, arĩa marathua marũgame Ngai, arĩa maremereirwo mahote kũrũgama na kũrũga na moimbũre hinya waku Mwathani. Ithe wa kĩgongona, kũrĩ ona angĩ makomete Mwathani, nĩ tondũ nyama ciao Baba na thakame na maĩ iria wanyitithanirie Mwathani Ngai nĩ irehete thĩna Baba. Ithe wa kĩgongona, gũtirĩ kĩgona kĩmwe ũtoĩ harĩa wekĩrire Mwathani. Mahĩndĩ nĩwe wekĩrire Jehova, na ũkĩmekĩra nyama, ũkĩmekĩra maĩ na thakame Ngai witũ, na nĩgetha magĩe na mĩhũmũ Mwathi mũgĩ Ngai. Mĩĩrĩ ĩno nĩ yaku Mwathani, ithuĩ no gũgũikarĩria tũgũikaragĩria Jehova Ngai, na hĩndĩ ciothe rĩrĩa yagĩa na thĩna Mwathani, tũrabatara gũgwĩta mũthamaki mũgĩ nĩgetha ũtungatĩre mwĩrĩ ũyũ Jehova, nĩ tondũ nĩ waku mũthamaki mũgĩ Ngai. Tũrabatara kiugo kĩmwe mũthamaki mũgĩ Ngai, nĩ tondũ kĩu nokĩo tũbataire Mwathani Ngai, nĩgetha tũrũgame Jehova na tũrũge na igũrũ Mwathani, na tumbũre atĩ nĩ wĩkĩte, tondũ nĩ wĩkaga na nĩ ũgũthiĩ na mbere na gwĩka Mwathani Ngai. Jehova Ngai witũ, ndagĩtarĩ no magerie na no maremwo Mwathani, no tũnyue ndawa na no tũremwo Ngai witũ, No we ndũrĩ waremwo mũthamaki mũgĩ Ngai, nĩ tondũ ona rĩrĩa gũtarĩ mũndũ Jehova nĩwe watũmire agĩe mwathani. Koguo na hĩndĩ ĩno mũthamaki mũgĩ Ngai, kũrĩa guothe kũratura baba, kũrĩa guothe kũrehete thĩna Jehova, haria kiugo kĩmwe Ngai, haria kiugo kĩmwe mwathani, tũhote kũrũgarũga ta tũcaũ, tũhote gũgũkumia mwathani Ngai, tũhote kwambararia mũgambo waku baba na igũrũ mwathani, tuge wĩ Ngai wĩ hinya ũhonagia Jehova, nĩ tondũ watwĩrire mwathani tũgũkayagĩre ũgatũigua Ngai. Rũcinĩ rũrũ mwathani, arĩa me mathibitarĩ, arĩa me mĩciĩ-inĩ mwathani, arĩa me ICU na kũrĩa kũngĩ guothe marĩ mwathani, marabatara o kiugo gĩaku Ngai mũthamaki mũgĩ Ngai, arahũra ngoro ciao mwathani kũmenye nĩgetha igũkumagie na igũtĩe Ngai witũ mũthamaki mwene hinya wothe. Arĩa othe mũthamaki mũgĩ Ngai, ithe wa kĩongona baba, matitikĩte maũndũ maingĩ Ngai na makaremwo nĩ gũkũhe kanya thĩinĩ wa ngoro ciao, tuĩka wa kũmaũra mwathani Ngai, nĩgetha magĩe na kanya gaku thĩinĩ wao Ngai ithe wa kĩongona baba. Nĩ tũragũthaitha nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya mwathani, tũgakwĩra nĩ wega Ngai ithe wa kĩongona Jehova, nĩ tondũ tiga nĩ thayũ ũrĩa ũtũhete tũtingĩhota kũrũgama thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwathani, tiga nĩwe wathanĩte nginyagia ũmũthĩ mwathani tũtingĩrĩ haha baba, na tondũ kũrĩ ona maũndũ marĩ kuo mwathani marahinyĩrĩria ngoro citũ mwathani, ithuĩ no twĩrutanĩrie na no tũremwo, no we nĩ wonaga mothe mũthamaki mũgĩ Ngai ithe wa kĩongona Jehova. Ririkana atongoria arĩa twathurire mwathani Ngai, twĩrĩgĩrĩire na twĩna mwĩhoko nĩ megũtongoria bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire Ngai witũ mwathani, no tuone ta gũtarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire Ngai, no we ndũrĩ wahinga maitho maku Jehova ũkaga kuona Ngai, ona matũ maku ndũrĩ wahinga ũkaga kũigua mwathi mũgĩ Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tũragũthaitha baba, ngoro cia atongoria aitũ mwathani tũracineana na kũrĩ we Ngai witũ, mahũthĩre baba ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire Ngai ithe wa kĩongona baba, mahe ũũgĩ na ũcamba na ũmĩrĩru baba, matongorie bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire Ngai witũ, maririkanio maninĩre mwĩendo na ũkoroku Ngai witũ mũthamaki mũgĩ Jehova, nĩgetha matungate ta ũrĩa ũngĩenda baba, na cihonge ciothe cia wathani mũthamaki mũgĩ Ngai ithe wa kĩgongona baba, othe mũrungu mũgĩ Ngai, arĩa matuaga macira baba, ona arĩa mathondekaga mawatho mwathani Ngai, othe ndamaiga moko-inĩ maku Ngai, na nĩgetha rĩrĩa rĩothe marĩikaraga thĩ gũcira Jehova, matuage cira na kĩhoto Ngai, nĩgetha baba matige kũhinyanĩrĩria Ngai, na ihoto ciana itige kunwo mwathani, nĩ tondũ nĩwe ũkũmatongoria maũndũ-inĩ macio mothe baba. Tũkaririkana thirikari ĩno Ngai wakwa mwathani, arĩa othe marangagĩra mĩhaka baba, arĩa othe marangagĩra maĩ-inĩ ona rĩera-inĩ mwathi mũgĩ Ngai, no ciana citũ baba, nĩ athuri aitũ Ngai, nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao mwathani Ngai, onao mahe hinya baba, no magitĩre Ngai, na makĩria meke wega mũthamaki mũgĩ Ngai thĩ wa kĩongona baba, nĩ tondũ wĩna hinya na oti Ngai witũ. Tũraririkana bamĩrĩ citũ iria ũtũhete mwathani, na nĩ tũgũcokagĩria ngatho Ngai witũ, athuri atumia baba, anake na airĩtu na ciana mwathani, othe nĩwe tũrorete na igũrũ Ngai. Ririkana gwĩ ciana citũ ciĩ mabũrũri ma nja ao mũthingu Ngai, kũrĩa kwĩna mbara na njũragano na ikuũ itarĩ na mũthia mwathani Ngai, ndagũthaitha baba, kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai, bendera yaku ya thayũ ĩro marirũkĩra Ngai witũ, reke mwathi mũgĩ matikae kuona ũru Jehova, nĩ tondũ mathire kũu baba mena matanya mega na meciria mega mwathi mũgĩ Ngai, magitĩre no mamenyerere baba, rĩrĩa magatũcokerera mena thayũ Ngai witũ, no tũkambararia rĩtwa rĩaku mwathani, nĩ tũgũkumĩtie tondũ ona rĩu nĩ tũĩ nĩ wĩkĩte mwathani, no ũmagitĩrĩte Jehova. Nĩ thengio Ngai mũthamaki mũgĩ Ngai, mĩciĩ-inĩ itũ mũthamaki mũgĩ Ngai gũtirĩ na thayũ baba, ciana nĩ cianangirwo mwathani, mũcukani nĩ anyitĩire Ngai na akahĩmbĩria kũiga nĩ ciake mwathani baba, no ũririkane mwathi mũgĩ Ngai, rĩrĩa tũrĩkũra tũremwo nĩ kũrũgama thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ciana icio nĩcio baba ikarũgama haha mwathani, mohore Jehova kũrĩa mohetwo nĩ mũcukani mwathani Ngai, arĩa manyitĩtwo nĩ ũrebi mwathani, ndawa cia kũrebia na waganu wa mĩthemba yothe Ngai, mohore mwathani Ngai, nĩ tondũ icoki rĩu no ũngĩhota kũrĩtuanga mwathani, mende na no mateithie gũkwenda Jehova, marehe thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha mũgĩe ndũgũ Ngai, tũra wĩ Ngai wao mwathani, matũre me ciana ciaku mũthamaki mũgĩ Ngai, rũirigo rwaku baba rũtũre rũmairigĩire mwathani, makiumagara na magĩcokereria Ngai thĩ wa kĩongona Jehova. Tũkaririkana nĩ arĩa me college mwathani na university Ngai, arĩa me secondary na primary mũthamaki mũgĩ Ngai, ona arĩa marĩkĩtie metereire kuona wĩra mũthamaki mũgĩ Ngai, othe me moko-inĩ maku mwathani, nĩ tondũ nĩwe ithe wao Jehova na nowe mũrĩithi wao mwathani, hingia mabataro mao ta ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire mũthingu Ngai ithe wa kĩgongona Jehova. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩna hinya na ũhoti Ngai witũ. Ririkana kanitha ũyũ warutĩirwo baba mũrũguo Jesu Kristo Akĩamba mũtharaba-inĩ na agĩitwo thakame Ngai nĩgetha tuoneke Jehova Ngai. Twana gũconorithia Mwathani, twonaga gũikara ta wendo waku Jehova mũthamaki mũgĩ Ngai. No nĩ rũcinĩ rwega tũroka tũkanyiha mũno Mwathani, tũgĩkwĩra ũtũteithie kwĩyaũra Baba maũndũ marĩa mothe makũrakaragia Ngai. Tũgĩkwĩra ũtũteithie Baba gũtigana na mĩtugo itũ ĩrĩa ĩtagũkenagia Ngai. Tũgĩgũthaitha ũteithie tũnua twitũ kwa maũndũ ma ũthingu Jehova marĩa magũkũgocithia na magũgũkenia Ngai. Tũtuĩke o ta karamu ka mwandĩki mũgĩ Ngai thĩ wa kĩgongona Baba. Nĩ tũgwaga magerio-inĩ tũkĩaria Ngai, nĩ tũgwaga magerio-inĩ Baba ona gwĩciria Mwathani. Jehova nowe ũkĩhota gũtũnyita Mwathani. Tũtue mũgwate waku Ngai, tũikare thĩinĩ waku Baba, twĩkage ũrĩa ũngĩenda mũthingu Ngai witũ. Ithe wa kĩgongona Jehova, tũteithie gũkwenda mũno Ngai, tũteithie tũhingũre matũ maitũ ma ngoro Mwathani, tũhote kũigua mũgambo waku, tũhotithie gũgwathĩkĩra Jehova Ngai, nĩgetha ngwatanĩro njega nawe Ngai witũ Mwathani. Twĩkage ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩra mũthingu, nĩgetha tũgũkenagie na tũkũgocithagie Ngai witũ. Tũteithie gũthũra mehia na waganu wothe Ngai ũrĩa ũngĩtũraihanĩrĩria nawe Jehova. Ũtũhotithie kũmatha ũthingu waku na ũtheru waku Mwathani, nĩgetha tũhote gũgũkuhĩrĩria Ngai witũ. Twĩrirĩirie muoyo wa tene na tene mũthamaki mũgĩ Ngai, na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ Baba tũtigire maũndũ maitũ tuoka kũmatha ũthiũ waku Jehova. Twarĩrie mũgambo waku ũrĩa ũkwenda tũigue Mwathani. Tũteithie kũũiyũkia Jehova Ngai, tũteithie gũkũhe kanya thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai witũ, nĩgetha Baba witũ ũhote gũtonya thĩinĩ witũ Mwathani, ũtũtungatĩre Ngai witũ gatũrũme ka ũthingu Jehova. Ithe wa kĩgongona Baba, kanitha ũyũ wa Presbyterian Mwathani, ndawĩiga moko-inĩ maku mũthamaki mũgĩ Ngai, kuma General Assembly mũthamaki mũgĩ Ngai. Atongoria aya othe nĩwe ũtũhete mũthamaki mũgĩ Baba. Ũndũ ũrĩa mwega ũngĩmateithia gwĩka Jehova nĩ gũkwenda mũno na gũgwathĩkĩra Ngai, na nĩgetha kiugo gĩaku gĩtonyage thĩinĩ wa ngoro ciao gĩkahungura Mwathani, na nĩgetha kuma igũrũ nginya arĩa anini biũ Mwathani makahota gũikara ta ũrĩa wendaga Ngai witũ Mwathani. Mabataro mothe ma kanitha ũyũ me moko-inĩ maku Jehova Mwathani. Twananegena na twananuguna Mwathani Ngai witũ Jesu witũ, tũrekere Baba, nĩ tondũ we kĩhonia kĩa maũndũ mothe kĩ moko-inĩ maku Baba. Kanitha ũyũ wa Karatina ndaũkomiti moko-inĩ maku Mwathi mũgĩ Ngai. Kũrĩa ũngĩona tumĩte nja-inĩ yaku Baba, tũcokie mũthamaki mũgĩ Ngai. Tũrũmbũiye Baba, tũtuĩke kĩonererio na kũrĩ ndini iria ingĩ Mwathani, tũhote gũthiaga na mĩthiĩre mĩagĩrĩru Ngai, na nĩgetha tuoneka twĩ nja na gũkũ Baba makona Ngai mũnene thĩinĩ witũ Baba. Nĩ tũrenyihia mũno Ngai, tũkĩmenyaga tũtarĩ nawe tũtingĩhota Baba. Rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani, tũretiganĩria moko-inĩ maku Ngai, tũkĩmenyaga nĩ maingĩ tũngĩkũria Baba, no mothe nĩ ũmoĩ Ngai witũ, nĩ tondũ nĩwe watũmbire na twĩ ciũmbe ciaku Mwathani. Ũratwĩra mũtũrĩre witũ wĩ rũhĩ-inĩ rwaku Mwathani, gũtirĩ ũndũ ũngĩrigwo nĩguo Baba. Mwathani nĩ twagĩkira ki Mwathani, twetereire mũgambo waku Baba. Mũhunjia ũmũthĩ twamũiga moko-inĩ maku Ngai, mũhũthĩre ũrĩa ũkwenda Baba. Twarĩre metha mũthamaki mũgĩ Ngai kũringana na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire Jesu witũ Ngai. Namo magongona mothe mangĩrutwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathi mũgĩ Ngai, ndagũthaitha Baba ũtuĩke wa kũmetĩkĩra Mwathani Ngai, nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Tũiguĩre tha no twende Jehova Ngai, nĩgetha tũtũre hamwe nawe Mwathi mũgĩ Ngai. Ũtũteithie gũikara thĩinĩ waku nawe ũikare thĩinĩ witũ Mwathani. Twagĩkũria macio manini Jehova, tũkĩmenyaga marĩa tũtanakũria nĩ ũmoĩ na nĩ ũkũhingia mũthamaki mwene riri Ngai. Na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we ĩka gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtwere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa gũtwara ciana mbere ya Ngai tũtongorio nĩ Elder Mũrage. Ciana twĩhithe rungu rwa ihiga iga ihiga ĩtangĩnyenyeka. Na ciana twĩhithe rungu rwa ihiga iga ihiga ĩtangĩnyenyeka. Jesu nĩwe ihiga ihiga rĩa koine ĩtangĩnyenyeka. Jesu nĩwe ihiga ihiga rĩa koine ihiga ihiga na ciana twĩhithe rungu rwa ihiga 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 ĩtangĩnyenyeka. Ciana Bwana asifiwe. Praise God. Mko aje? Mko poa? Ah, that is so good. Watoto wote wakuje ili tuombe pamoja na wao. Kuna wimbo tunaibaga kwa Sunday school. Inaibwaje? If you are happy and you need. Haya, once again. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, clap your hands. So, are you happy this morning? Haya, tukue happy because of Christ, isn't it? Haya, tukwenda kuhoya aciari na before tuhoete tukumbura uria twitikitie. Nani atatuongoza? We mko wengi aje kuja. Wewe, kesho tu wewe, si ndio? Praise God. Praise God again. My name is Abigail and I read with the Apostles' Creed. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ nĩariũkire, akiuma kũrĩa akuũ, akĩhaica igũrũ, na araikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, Ithe mwene hinya wothe. Nĩakauma kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa Gatorika, naguo wĩhurũrĩra arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tumpigie makofi. Thank you so much. Ukimaliza upitie kwa deacon yule, unaona yule deacon ako hapo, akupee handkerchief, si ndio? Juu ya kuongoza vizuri. Sawa sawa. Haya, rekei tuhoe ciana, tufunge macho, mikono kwa jera, tufanye vile tunafanyaga huko tukiwa Sunday school, alafu tuombe. Rekei tuhoe aciari. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twoka mbere yaku rĩngĩ tũgĩcokeria ngatho na tũgĩkũgatha tondũ wa wega waku na wĩhokeku waku Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahinda maya na gũtũhe nginya mũthenya mwerũ tũtarĩ twawona rĩngĩ, na makĩria gũtũma tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku na hamwe na ciana citũ o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte atĩ ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ Ngai. Rĩu kĩheo gĩkĩ ũtũhete tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wao, na makĩria gũcoka kũmahotha moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũmarathime na ũmeke maũndũ mega. Mwathani, nĩ tũĩ ciana rĩrĩa irakũra nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno na magerio maingĩ mũno ona mogwati maingĩ mũno makoragwo mametereire, no aya aitũ Mwathani twamaneana guoko-inĩ gwaku nĩgetha ũmahumbĩre na thakame ya Jesu Kristo na nĩgetha matuĩke atoria Mwathani witũ. Kiugo gĩaku kiugaga arĩa othe makoragwo makwĩhokete, they are more than conquerors, O God. Nĩ tũkũhotana na ciana citũ nĩ ikũhotana na nĩ igũkũra wega Ngai, ikwendete na ikũmenyete na irĩ na mĩtugo mĩega na irĩ gĩkeno gĩaku na gĩkeno gĩa aciari Mwathani. Rĩu Mwathani tũkwenda kũneana arĩa marĩ cukuru moko-inĩ maku Ngai, arĩa marĩ boarding ũmakinyĩrie wega waku, ona aya Mwathani tũrathoma nao gũkũ Mwathani, ona ũmarathime magĩthoma, wega waku na ũtugi waku ũkoragwo hamwe nao, na kĩrĩa gĩothe marathomithio Ngai makanyitaga na maka understandaga, so that Lord they can become a good people in their future, O God. Makĩria ya macio Mwathani tũkwenda kũririkana ciana ingĩ Mwathani irateseka kũndũ na kũndũ gũtiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ marateseka nĩ tondũ wa mbura ĩno ĩraura nene mũno, nĩ kũrĩ na ciana cia orphanage cirĩ cukuru-inĩ cia orphanage Mwathani, nĩ kũrĩ na ciana ingĩ cirwarĩte igakoma mathibitarĩ, ona kũrĩ ingĩ irĩ mĩciĩ na kũrĩ ingĩ cia ndigwa. Ciana icio ciothe Mwathani nĩ ciũmbe ciaku, o kũrĩa guothe marĩ twahoya Mwathani wega waku na ũtigi waku ũhote kũmakinyĩra na ũcemanie na mabataro ma ngoro ciao. Kĩrĩa gĩothe mwana arabatara Ngai ũgwate kũmahe, arĩa marenda kũhonio ũmahonio, arĩa marenda thayũ ũmahe thayũ, arĩa matarĩ na irio na matarĩ na nguo na matarĩ gwa gũikara ũgwate kũmahe, tondũ we gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Rĩu Mwathani aya magĩthiĩ Sunday school twamarekereria guoko-inĩ gwaku, na kĩrĩa megũthiĩ gũthoma Mwathani gĩtuĩke gĩa kũmateithia. Arutani a Sunday school arĩa mamathomithagia na brigade na arĩa angĩ othe o nao twamaneana guoko-inĩ gwaku, atĩ no ũthiĩ na mbere na kũmahũthĩra o ta kĩndũ kĩ bata thĩinĩ wa nyũmba yaku rĩrĩa rĩothe megũkorwo magĩgũtungata. Nĩ twagũtĩĩa na twakũgoca thĩinĩ wa Jesu Kristo twahoya na nĩ twacokia ngatho. Tuseme amen. Sawa sawa, twende Sunday school. Tũra request a youth othe moke nĩgetha mahoerwo nĩ Elder Kĩmĩru. Ngwenda gũcaina niĩ, ngwenda gũcaina, ngwenda gũcaina niĩ, ngwenda gũcaina, andũ manyona makona Jesũ. Ngwenda gũcaina niĩ, ngwenda gũcaina, rĩrĩa ngũhoya, ngwenda gũcaina, rĩrĩa ngũhoya, ngwenda gũcaina, andũ manyona makona Jesũ. Ngwenda gũcaina niĩ, ngwenda gũcaina, ngwenda gũcaina niĩ, ngwenda gũcaina, ngwenda gũcaina niĩ, ngwenda gũcaina, andũ manyona makona Jesũ. Ngwenda gũcaina niĩ, ngwenda gũcaina. May I request the young people to come nearer to the old man? Young people, come nearer here. Good morning. How are you? Last time I stood here to pray for the young people, I quoted a verse from the Bible. Who can remember that verse? Oh, perhaps you are not there, all of you. Today, I'll quote a verse for you, and I'll read it for you, so that you get to know your position. From the book of Psalms 119, verse 9, the writer asks, "How shall a young man cleanse his way? By taking heed hitherto according to thy word." In our mother tongue, mũndũ mwĩthĩ angĩiga mũtũrĩre wake wĩ mũtheru atĩa? No na ũndũ wa gwathĩkagĩra uge waku. Verse 9, verse 11. Thy word have I hid in mine heart, that I might not sin against thee. Njigĩte uge waku ngoro-inĩ yakwa, nĩguo ndikae gũkwĩhia. If you hide the word of God unto your heart, you will not regret. Last time I was praying for the young people, I quoted the servant of God, Solomon. At his old age, when he was old and stricken with age, he regretted having squandered his youth. King Solomon. Just imagine a king regretting in very late old age and stricken with age. Two people, young people like you, hid the word of God into their hearts. These were Caleb and Joshua. At the age of 85 years, this man called Caleb is telling his friend Joshua, I'm 85 years old, and I am as strong as I was at the age of 40. Are you listening? This is an old man. I have not attained 85 years. But Caleb is telling his friend Joshua, I'm 85 years old, and I am as strong as I was at the age of 40. So give me my portion of land, and I choose that mountain, a fortified mountain with the cities that are fortified. He was ready. He even said he was ready to go to war at the age of 85, only because his heart was clean. He hid the word of God in his heart. The two did that, and they were very successful men. They were also successful ladies. You can as well do it. You can do the same. There's no difference between you and Caleb. You are the Caleb and Joshua of today. Hide the word of God into your hearts, and you never regret. Shall we make a prayer? Our Father and our God in heaven, Ithe witũ twambararia andũ aya ethĩ, anake na airĩtu. Because looking at them there is a future for your church. Nĩmokĩte kanitha-inĩ ũyũ Ithe witũ kũmathia uge waku nĩgetha maũhithe ngoro-inĩ ciao. Kũrĩ na kĩrĩgĩro kĩnene gĩa kanitha waku wa rũciũ hĩndĩ ĩrĩa twacũthĩrĩria anake aya na airĩtu, nĩ ũndũ nĩo kĩrĩgĩro gitũ ithuĩ tũrĩ aciari ao, na nĩ ũndũ wa ũguo tũkwenda kwaria kĩrathimo kĩnene mũno igũrũ rĩao. Tũgagũthaitha Ithe witũ marĩrie o mũndũ na mũgambo ũrĩa angĩhota kũigua na kũũnyita na kũũtũria ngoro-inĩ yake, nĩgetha Ithe witũ matũ mao ma na thĩinĩ maũnyita na maũiga matũre wega-inĩ waku. Ĩtĩkĩra Ithe witũ kũmathikagĩrĩria hĩndĩ ya magwĩta, rĩrĩa marakwarĩria na mĩgambo mĩnene na tũmĩgambo twao tũnini, ũkamaigua. Nĩ marĩ na iroto nyingĩ iria merotagĩra. Ngai Ithe witũ, amwe makerotera mawĩra mega, angĩ makerotera biacara ciao ithereme na ikũre, angĩ makerotera kwaramĩrio mĩhaka nĩwe ũ Ngai. Nĩ tũrenda Ithe witũ kwaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ĩtĩkĩra kũigua mahoya mao, arĩa marakũhoya mawĩra mahe mawĩra, arĩa marakũhoya gũtherema mawĩra-inĩ marĩa marutaga mathikĩrĩrie na ũmeke ũguo, nĩgetha Ithe witũ matũre thĩinĩ wa nyũmba yaku makenete. Mwathani mwega na mũigua tha, tũramahoera gwĩciragia meciria ma goro, meciria ma bata na marĩa ma gwĩkũria na kũgocithagia rĩtwa rĩaku. Arĩa marĩ na bamĩrĩ, twaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao, igũrũ rĩa bamĩrĩ ciao nyinyi. Tũkahoya Ithe witũ ũmaheage ũhoro ũcio wa gũikaraga marĩ na ngwatanĩro njega, ũmaheage ũhoro wa kũmathagia ũgĩ kũrĩ arĩa mambĩrĩirie mbere, na nĩgetha mahote kũhanda wega bamĩrĩ-inĩ ciao. Nao arĩa marenda kwambĩrĩria families, Ngai mwega na mũtugi, nĩ tuonete nyingĩ ciambĩrĩirio na igacoka igaikara ũru. Twagũthaitha andũ aya mokĩte gĩikaro-inĩ gĩaku rĩ, ĩtĩkĩra matuage itua rĩa goro na itua rĩa bata matongoretio nĩ Roho waku Mũtheru. Tũmaga araika aku maiyũrĩtwo nĩ ũũgĩ, nĩgetha makamonagĩrĩria njĩra ĩrĩa njega ya kũgera, nĩgetha nyũmba iria mangĩenda kwambĩrĩria ciĩhande wega oro ta ũrĩa Thaburia 133 ĩkuga, nĩgetha Ithe witũ nyũmba yaku ĩtũre kĩrĩndĩ kĩega na bamĩrĩ njega. Nĩ ũndũ bamĩrĩ ciothe ciahanda wega, kanitha waku nĩ ũgũtũra wĩhandĩte wega. Gĩtĩkĩra Ithe witũ kũigua mahoya marĩa marũgamĩtie mbere yaku. Ĩtĩkĩra Ngai mwega na mũigua tha kũrathimaga meciria mao na kũmatugaga na ũtugi waku wa tene na tene. Ĩtĩkĩra kũigua mathaithana maitũ, nĩ ũndũ maya nĩ mahoya maitũ ma wĩtĩkio marĩa twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ, rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. God bless you and think big. Ngai amũrathime a youth aitũ. Na rĩu nĩ ihinda rĩa presentation, tũgũtungatĩrwo nĩ andũ aya. Susan Wanjiru. Akorwo Susan ndarĩ ho, Frida na timu yake. Oh, nĩwe ũkĩte. Okay, Susan nĩoka kidogo tu. Wĩigua ingĩikara thĩ niĩ hurũke, no ningĩ thũ nĩ kũnyita. O harĩa gacũmbĩrĩ nĩndĩrona Jesũ no anjĩtĩrĩire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na anjĩre we wĩ mũtwaria. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo kanitha. Hama rĩtwa ngetwo Susan Wanjiru wa Nyawĩra, ngahonoka ngenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩheo kĩa muoyo, ngaigua kũmũtũrĩra tondũ nĩ ahete hinya na akahe ũhoti. Njuge nĩ kũmũgoca ngũmũgoca. Ndarĩ mũrwaru from last year December, but I praise the name of God tondũ nĩ ahonirie, na njuge ndingĩtĩkĩra my past to define my future. Ngaiga nĩ kaba marĩa mathiru mahĩtũke, tũrore marĩa marĩ mbere itũ, na nĩkĩo nĩ ngũgoca Ngai na rwĩmbo. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa ngĩitũrũra. Nĩ mũndũ nogagio nĩ niona ingĩgwĩta nũrimũ, nĩũhiũhaga ũkanjokeria ũũgĩ. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, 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 nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ, ndoka harĩ we nĩũnũmbũyagia. Irondo pohano gakirĩrĩria ngue thayũ, ngiuma hau ũhonetie guothe guothe. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩire. Tarora, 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 nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ndingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Karibari nĩguo niĩ ndũre muoyo. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩngũra na thakame, mehia ũgĩkua ithenya rĩakwa. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, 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 nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ningĩ gĩthiĩ kũnjũranwo na wega waku Baba, gũtũũra gwaku ngũinagĩra nyĩmbo. Nĩndĩrahaga mawĩko maku tondũ wĩ wa warathima mũndũ ndangĩka. Tarora, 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 ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, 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 nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Tarora, oh, tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, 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 nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. God bless you. God bless you. Frida na timu yake. Ũkoretwo wĩ mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ ũyũ wakwa, kuma rĩrĩa twambanĩrĩire ingĩriga gũtwarana nawe. Ngai ũkoretwo wĩ mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ ũyũ wakwa, kuma hĩndĩ ĩrĩa twambanĩrĩire ndirĩrira gũtwarana nawe. Mathĩna moka Ngai wakwa, ngayagĩra rĩtwa rĩaku, ũkanjerekera ũkanjigua na ũkanyamarũra. Mathĩna moka Ngai wakwa, ngayagĩra rĩtwa rĩaku, ũkanjerekera ũkanjigua na ũkanyamarũra. Irĩma-inĩ ũkoretwo na niĩ, mĩkuru-inĩ ũkanyitĩrĩra, ihuhũkanio ciũka ũkandũgamia, ingĩrira gũtwarana nawe. Irĩma-inĩ ũkoretwo na niĩ, mĩkuru-inĩ ũkanyitĩrĩra, ihuhũkanio ciũka ũkandũgamia, ingĩrira gũtwarana nawe. Mathĩna moka Ngai wakwa, ngayagĩra rĩtwa rĩaku, ũkanjerekera ũkanjigua na ũkanyamarũra. Mathĩna moka Ngai wakwa, ngayagĩra rĩtwa rĩaku, ũkanjerekera ũkanjigua na ũkanyamarũra. Andũ no mage kũnyamũkĩra, niĩ na maũ makwa na indo ciakwa, no ndĩ nawe mũtũrĩre-inĩ. Ngai nĩ gĩtũmi gĩa gwĩtĩkĩrĩka, andũ no mage kũnyamũkĩra, niĩ na maũndũ makwa na indo ciakwa, no ndĩ nawe mũtũrĩre-inĩ. Ngai nĩ gĩtũmi gĩa gwĩtĩkĩrĩka. Mathĩna moka Ngai wakwa, ngayagĩra rĩtwa rĩaku, ũkanjerekera ũkanjigua na ũkanyamarũra. Mathĩna moka Ngai wakwa, ngayagĩra rĩtwa rĩaku, ũkanjerekera ũkanjigua na ũkanyamarũra. Ũrĩrwo rũhĩ nĩ matũinĩra wega, Ngai amũrathime. Gladys na Petmark. Okay, church school mko wapi? Mwathani agocwo. Njĩtagwo Warĩnga wa Petmark. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Njũgĩ. Nĩ tũkũina rwĩmbo na tũkũina na gĩthũngũ. Na nĩ tũkũgoca Ngai tondũ no rwĩmbo rwa kũgocithia ngoro citũ. We love music, we love music. I have found a friend in Jesus, he's everything to me. He's the fairest of 10,000 to my soul. The lily of the valley, in him alone I see all I need to cleanse and make me fully whole. In sorrow he's my comfort, in trouble he's my stay. He tells me every care on him to roll. He's the lily of the valley, the bright and morning star. He's the fairest of 10,000 to my soul. He all my griefs has taken and all my sorrows gone. In temptations he's my strong and mighty tower. I have all for him forsaken and all my idols torn from my heart, and now he keeps me by his power. Though all the world forsake me and Satan tempt me so, through Jesus I shall safely reach the goal. He's the lily of the valley, the bright and morning star. He's the fairest of 10,000 to my soul. He will never, never leave me, nor yet forsake me here, while I live by faith and do his blessed will. A wall of fire about me, I've nothing now to fear. When his banner in my hungry soul shall feed. Then sweeping up to glory to see his blessed face, where rivers of delight shall ever roll. He's the lily of the valley, the bright and morning star. He's the fairest of 10,000 to my soul. I have found a friend in Jesus, he's everything to me. He's the fairest of 10,000 to my soul. He's the lily of the valley, the bright and morning star. All I need to press and make me fully whole. Thank you. Who was walking Walking over the water? Who was walking over the water? Is Jesus the Son of God? Nani alitembea juu ya maji? Nani alitembea juu ya maji? Nani alitembea juu ya maji? Ni Yesu mwana wa Mungu. Nũ wagereire igũrũ rĩa maĩ? Nũ wagereire igũrũ rĩa maĩ? Nũ wagereire igũrũ rĩa maĩ? Nĩ Jesu mwana wa Ngai. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hunilaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hunilaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu. Hakika wema na fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani kwa Bwana siku zote za maisha yangu. Nusu hakika wema na fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani kwa Bwana siku zote za njia za haki. Nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa, wewe nami. Uniuisha nafsi yangu, uniongoza kwa njia za haki. Nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa, wewe unami. Hey, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hey, hakika wema nazo fadhili nazo zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Gongo lako na fimbo yako zinanifariji mimi, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Baba, gongo lako na fimbo yako vinanifariji mimi, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Nazo hakika wema nazo fadhili nazo zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. One more time, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Haleluya. Mahũrĩre iroĩ tũreherwo music industry moke matũtongorie kĩgoco, tũtongorio kĩgoco nĩ music industry na praise and worship. Mawĩko maku we Ngai nĩ magegania mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, gũtĩkaga magegania na ndũngĩhagio nakĩ, merirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo. ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndirĩ ndona ũndigĩte kana ũkanogia nĩniĩ ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete. Ingĩkwĩria ũkanjohera na ũkariganĩrwo nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndaraga mehia mothe marĩa ndehĩtie tene ngũhoyaga ũnjohere Baba we ũkanjohera ũgathambia niĩ ngathera ngetĩkĩrĩka nĩwe nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Itho ciothe ũhithũrĩtie nĩguo ngũmenye wega ũkangitĩra mathĩna na ihuhũkanio ciothe moritũ na mĩnyamaro ciothe ũkangitĩra nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Bwana sifiwe. Amen. Tũkũrũgama tũgoce Ngai na tũkwambia na kũhũra hĩ citũ. Mũrũthi wa Juda ũka ngoro, mũrũthi wa Juda ũka ngoro, mũrũthi wa Juda ũka ngoro yakwa ũka ũndathime. Mũrũthi wa Juda ũka ngoro, mũrũthi wa Juda ũka ngoro, mũrũthi wa Juda ũka ngoro yakwa ũka ũndathime. Mũrũthi wa Juda ũka ngoro, mũrũthi wa Juda ũka Twanĩrĩrwo maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ Elder Mrs. Moshi. Mwathani aheo goci, Ngai akumio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Mũce. Jesu nĩ mwathani mũhonokia wakwa, menyereire kangitĩra, kahe ngoro yakwa thayũ na kahe gĩkeno kĩa ũhonokio. Kĩo ndaigua kũmwambararia rũcinĩ rũrũ na kũmwĩra nĩ agĩrĩire igũrũ wa maũndũ mothe. Nũgamĩte kanya-inĩ gaka handũ-inĩ harĩ registrar witũ Elder Macharia, nĩ aumagarire na kwaya itũ o kũrĩa gwĩtagwo Nyanyuki, nĩkuo mathire kũhunjia injiri, maumagaria kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ndakĩrwo njoe itemi rĩrĩ na nĩ ndarĩtĩkĩra. Nĩ nguoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ ngũkũria ũhũkĩre mũmemba ũcio mwĩrigainie nake mwena wa ũrĩo wa ũmotho, thutha na mbere, mwĩre welcome in the house of the Lord. Twarĩkia gwĩka ũguo nĩ tũkuoya kamweke gaka kũnyita ageni othe ũgeni arĩa mangĩkorwo matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ngũmoria na gĩtĩo marũgame tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Angĩkorwo ũrĩ hau na wĩ mũgeni, ĩtĩkĩra kũrũgama. Ndĩrona harĩa thutha hena andũ na hena our sisters there na brother. Let's appreciate them. Tũrie deacons mamageithie. Angĩkorwo mwĩ gũkũ gũikara, nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mwĩyandĩkithie na secretary witũ wa kanitha. Waumĩra mũrango ũyũ in the story building nĩ mũgũkora secretary na nĩ ekũmwandĩka na mwĩrwo district ĩrĩa mũrĩtungatagĩrwo thĩinĩ wayo. Nĩ nguoya mweke ũyũ nyite ũgeni. Twarĩkia kũgeithia ageni maikare thĩ, Ngai amarathime na ameke wega. Nĩ nguoya kamweke gaka nako nyite ũgeni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ, maigue nao nĩ manyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno. Rekei tũma appreciate. Nĩ ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũmwe witũ Elder Mary Nyambura Mũrĩithi, atungataga kũrĩa district ya Emmanuel, na ũmũthĩ Ngai nĩwe amũrĩte atungate kĩgongona kĩa ũmũthĩ. Rekei tũmũ appreciate. Group on duty mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩa mũrona nĩ cha school na nĩ magemete wega, the children ministers, thank you mũno nĩ tondũ mũkire tene na nĩ mũtungatĩte wega. Rekei tũma appreciate. Next Sunday arĩa magatũtongoria nĩ PCA Karatina Academy. District fellowships, district citũ igacemania ta ũũ. Mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom, magacemania Shalom Clouds thaa 11. Neema magacemania kwa Beatrice Njoki, aikaraga Jamaica hakuhĩ na Pefa Church thaa 11. Macedonia nao magacemania mũciĩ kwa Mr and Mrs Charles Mũnyĩrĩ, aikaraga Mũthua hau shopping center-inĩ, na magacemania thaa 10. Mũthenya wa Thursday twĩna district ici, twĩna district ĩmwe ya Emmanuel, magacemania mũciĩ kwa Elder Mrs Mũrĩithi, aikaraga Gaturĩrĩ, na members makacemania harĩa Samkem nĩgetha matwarane hamwe. Mũthenya wa Friday twĩna district ici, twĩna Ebenezer, magacemania mũciĩ kwa Margaret Moya, aikaraga gĩa Cairo thaa 11 tigĩtie 15. Ũtugi kwa Mr and Mrs David Kiambi, aikaraga gĩa Cairo at 4:30 p.m. Jerusalem nĩ gũkũ kanitha-inĩ 4:30 p.m. Jordan magacemania mũciĩ kwa Mrs Esther Gĩchoi, ũrĩa ũikaraga Kawangware thaa 11 tigĩtie 15. Peniel magakorwo gũkũ Guild, magakorwo gũkũ kanitha-inĩ Guild Hall thaa 11 tigĩtie 15. Baraka magakorwo mũciĩ kwa Grace Wawerũ kũrĩa Mathaithi 4:30 p.m. Shunem maramenyithio nĩ maricenduĩte Fellowship yao kuma Friday magacemania muthenya wa Wednesday muciĩ kwa Catherine Kĩama kũrĩa kwao gĩcagi kĩa Macimbi thaa 11 ĩtigĩtie 15. Tumaini magacemania harĩa AP Chapel thaa 11 na nĩ marerwo nĩ magakorwo hamwe na mũtungatĩri witũ, nĩ akamacerera mũthenya ũcio. Bethlehem magacemania mũciĩ kwa Nancy Wangari aikara gĩa Kairũ Rahisi Orange Building thaa 11. Tangatho macio mangĩ tũramenyithia atĩ lunch hour meetings no igathiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ na wiki o yothe kuma thaa 7 nginya thaa 8. Nĩ gũgakorwo na home church service kana kanitha ka mũciĩ mweri 29 wa gatatũ 2026 na district o district nĩ ĩrerwo ĩkarehe ciringi 80,000 mũthenya ũcio. Kuma kũrĩa Outspan Hospital nĩ maramenyithania atĩ nĩ gũgakorwo na mũthenya wa kũrigita arĩa othe me mũrimũ wa diabetes nĩguo cukari, mũrimũ wa kũhanyũka thakame hypertension na mũrimũ na mĩrimũ yothe ya ngoro. Na ũrigitani ũgakorwo kũrĩa Outspan Hospital kũrĩa Nyĩrĩ mweri 28 wa gatatũ 2026 kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 10. Ithimi ciothe iria igathimanwo na ndawa itigakorwo na marĩhi. Koguo nĩ ũrorio korwo wĩna thĩna ũcio kana wĩ mũndũ wĩna thĩna ũcio no ũmũmenyithie na nĩgetha akamũkĩra ũtungata ũcio. Hagacoka hakerwo hau note before ũngĩkorwo wĩna kandi cia ndagĩtarĩ kana records no ũthiĩ nacio mũthenya ũcio. Kuma Enea Sacco nao nĩ ĩramenyithia members ayo nĩ gũgakorwo na annual general meeting kana mũcemanio wa mwaka kũrĩa Karĩndũndũ Catholic Hall mũthenya wa mweri 19 wa gatatũ 2026 kwambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ. Women's Guild members nĩ marorio matigwo thutha wa service ĩno megũcemania gũkũ kanitha-inĩ. Arũme othe kana arũme arĩa meyandĩkithĩtie nĩ ũndũ wa Cabro project nĩ marorio mathiĩ na mbere na kũruta ũrĩa meranĩire kana ũrĩa mũndũ o mũndũ eranĩire makĩhũthĩra pay bill ĩrĩa menayo thĩinĩ wa WhatsApp group yao. Na mũndũ ũtayandĩkithĩtie na no ende kwĩyandĩkithia na kũruta indo ciake nĩ ũndũ wa wĩra ũcio no one andũ a PCMF officials nĩgetha mamũhe mwerekera na mamuonie ũrĩa egũkĩruta. Kuma Youth Parish nĩ ĩramenyithia ayuthi othe nĩ gũgakorwo na prayer night kana kesha ya mahoya kũrĩa PCA Karura Church mũthenya wa mweri 20 wa gatatũ 2026 kuma thaa 1 ya hwaĩ-inĩ nginya thinacara ya kĩroko. Kuma Health Board members othe a Health Board a parish nĩ maramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na event gũkũ Karatina next Sunday kana Sunday ĩno ĩroka thutha wa service ya Gĩkũyũ. Nĩ ngwanĩrĩra ũhoro wa passing on death announcement. Nĩ mũkwanĩrĩra na mũkamenyithia atĩ Gladys wa Mũyũ Karũri nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Nĩ nyina wa Lydia Karũri kuma Ũtugi district. Mahoya nĩ marathiĩ na mbere kwao mũciĩ Karogoto village. Mathiko nĩ ma mũthenya wa Thursday mweri 19 2026 at 10 a.m. Kwĩna another demise ya Esther Kĩrigo nĩ ahurũkĩte, nĩ nyina wa Catherine Kĩama wa kuma Shunem district. Mahoya nĩ marathiĩ na mbere kũrĩa kwao kĩa Macimbi. Mũthenya wa mathiko nĩ ũkwĩranwo thutha-inĩ. Ngai arohoreria ngoro cia andũ acio matigĩtwo nĩ endwa ao na mahe thayũ. Hau nĩho ngũkinyia matangatho ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere kũigua mũgambo wake. God bless you all. Tũkũigua tũgĩthomerwo maandĩko ma mũthenya wa ũmũthĩ. Thoma rĩa mbere rĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 1 kuma mũhari wa 3 nginya 5, na nĩ tũgũcoka tũthiĩ verse 16 na tũgũthomerwo nĩ Mary Waringa. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Waringa wa Maina rĩngĩ, nĩ ngwenda gwĩcokera o rĩngĩ. Ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwega thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa book ya Genesis, Kĩambĩrĩria, Kĩambĩrĩria chapter number 1. Twambĩrĩrie 3 to 5, then we go to 16. Na nĩ ngũthoma, na ngũthoma na Gĩkũyũ. Verse 3. Nake Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe ũtheri, gũgĩkĩgĩa ũtheri. Naguo ũtheri ũcio Ngai akĩwona atĩ nĩ mwega. Ningĩ Ngai akĩamũrania ũtheri na nduma. Naguo ũtheri ũcio Ngai akĩũtua mũthenya, nayo nduma akĩmĩtua ũtukũ. Nakuo gũgĩkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũcinĩ. Ũcio agĩgĩtua mũthenya ũmwe. 16. Ngai agĩgĩkĩũmba imũrĩ iria igĩrĩ nene, kĩmũrĩ kĩrĩa kĩnene gũkĩra kĩu kĩngĩ gĩathage mũthenya, nakĩo kĩmũrĩ kĩu kĩnyinyanyinyi gĩathage ũtukũ, na akĩũmba njata o nacio. Injiri iendelee. Marĩa kerĩ rĩrauma thĩinĩ wa Mathayo 5:13 nginya 16, na tũgũtwarwo nĩ Christine. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Mathayo 5 kamũhari ga 13 nginya 16. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Christine Wanjikũ wa Maina. Kristo mwana wa Ngai nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Matthew chapter 5 verse 13 to 16. Tũtwarane. Nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, no rĩrĩ, cumbĩ ũngĩkorwo ũthirĩte mũcamo waguo rĩ, wacoka gũcamithio ta cumbĩ nakĩ? Ndũrĩ bata ona wa kĩ, no gũteo ũteo na ũrangwo nĩ andũ. Nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ, itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩtingĩhithĩka. Ningĩ andũ matiakagia tawa na macoke kũũkunĩkĩria na irebe, no kũiga mawĩigaga igũrũ handũ haguo, naguo ũgatherera andũ arĩa marĩ andũ othe marĩ nyũmba. Ũguo noguo na inyuĩ rekei ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ, nĩguo mone ciĩko cianyu njega na magocage Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Tito rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia rũrauma 222 iria njerũ. Rũgamai. Thakame na ũthingu wa Mwathani ikĩhoka rĩtwa rĩngĩ no rĩa Mũhonokia witũ. Ihiga-inĩ, ihiga-inĩ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Mahinda manduma nene ndĩhokaga ngoga yake, rĩrĩa ngucagio nĩ ũru oyaga Jesu andeithie. Ihiga-inĩ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Tondũ wa thakame yake. Nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ, te ihiga-inĩ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Jesu nĩagoka gũkũ thĩ aiyĩre arata ake, akĩmatware igũrũ aikare mũciĩ wake. Nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ, te ihiga-inĩ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Ĩ Ngai ithe witũ, we ũtũraga muoyo na ũtũraga tene na tene. Ũguo nĩguo twauga atĩ nĩ twĩhandĩte Ngai ithe witũ igũrũ rĩa ihiga, nĩ tondũ gũkũ kũngĩ guothe kwĩna ũgwati. Ngai mwega na mũigua tha, twĩhandĩte igũrũ rĩa ihiga Jesu, nĩgetha atuĩke wa gũtũtongoria, atuĩke wa gũtũnyita guoko na gũtũhotanĩra rũgendo rũkũ rũrũ rwa mũhuro wa riũa. Mwathani, nĩ twakĩneana harĩ we ona rĩu tũgĩikara thĩ. Mwathani, ũtwarĩrie na kiugo gĩaku kĩ muoyo kũhĩtũkĩra kũrĩ niĩ. Mwathani, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa bata. Ngai mwega na mũtugi, hũthĩra kanua gakwa nĩgetha kaheane ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũrenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Twerekereria harĩ we, twerekereria roho waku mũtheru, nĩ tondũ gũtarĩ gũkorwo ho gwaku, Mwathani, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhota. Gĩtĩkĩre gũtwarĩria na njĩra o ĩrĩa o mũndũ o mũndũ aiguaga nayo, na nĩgetha tũtikae kuma o ũrĩa tumire mũciĩ, tume tũrathimĩtwo nĩwe, tume twarĩirio nĩwe, ona tume twĩkĩrĩtwo hinya nĩwe. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen, amen. God bless you. Tũikare thĩ. Ha marĩtwa nĩ Mĩrĩ wa Mũrĩithi, na Kristo mwana wa Ngai nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa, na ndikĩrĩ mũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Toguo mwaigua, nĩ ndungatĩte district iria Ngai andeithĩtie gũtungata ihinda rĩrĩa hete, na currently ndĩratungata thĩinĩ wa district ya Emmanuel, na tugaga it is Emmanuel, God with us. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe another opportunity ya gũkĩaria kiugo gĩake mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ti rĩa mbere ndĩraria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa pulpit ĩno. No tu njugaga atĩ ona thĩ ĩtanombwo, Ngai nĩ ũĩ ũhoro wa mũthenya ũyũ, tondũ ti gũthiĩ tũthiaga gwĩtia tũkoiga nĩ ngwenda kũhunjia. Nĩ gũikara ũikaraga ũgakora wĩ in the program, na rĩu wekora in the program, mũndũ oragia Ngai, ũrenda ngauga atĩa rĩu? Nake Ngai agakĩheana ndũmĩrĩri ya ũrĩa ekwenda ũkauge. Na kwoguo ũmũthĩ nĩ niĩ ndũmĩtwo nĩgetha twaranĩrie ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, tũranie ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ. Na njuge no ngũgĩcokeria ngatho mũtungatĩri ona the local church, nĩ kuona ihinda rĩrĩ nĩ rĩagĩrĩire nĩgetha ngorwo nĩ niĩ ngwaria ndũmĩrĩri ya Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndarora nĩ ndĩrona tũtirĩ mathaa maingĩ, na koguo nĩ ngũgeria kũhiũhia. At the same time, ndarora nĩ ndĩrona twĩna andũ hihi mataraigua ruga ĩno tũraigua, koguo nĩ ngũria we mũriganĩtie nao hau ũgerie kũmainterpretĩra ũrĩa tũrauga, na no ngũkĩgeria ũrĩa gũkũhoteka. I will try to mix the languages for the sake of our visitors so that we are all at par, na nĩgetha tũtigatige mũndũ ona ũmwe thutha. Koguo nĩ ngũgeria kũhũthĩra ruga cierĩ. Na njuge nĩ twathomerwo mathoma maitũ wega mũno, na the theme ya ũmũthĩ tũrerwo nĩ ithuĩ ũtheri wa thĩ, na tũrerwo twarĩre Kristo. Mwathani arogocwo. The theme of today is that we shine for Christ. We shine for Christ, and this has come from our second reading from Matthew 5:13 to 16. Kwoguo hau niho ithoma ritũ rĩauma, atĩ twarĩre Christ. Na kũringana na thimu itũ ĩrĩa tũhetwo nĩ parish, tũrerwo ti ithuĩ tũrehunjĩria kana ti ithuĩ tũrehunjia, tũrahunjia Jesu Kristo. Na twĩ ndungata cia Jesu Kristo. Koguo rĩrĩa rĩothe mũndũ aheo ihinda rĩa kwaria kiugo kĩa Ngai, kana nĩ kũu district-inĩ, kana nĩ gũkũ kanitha-inĩ, kana nĩ ikundi-inĩ citũ, as you stand ũkaririkanaga ũndũ ũmwe, atĩ tiwe ũrehunjia na ndũrahunjia nĩgetha wĩganithie, no ũrahunjia nĩgetha Ngai witũ eke atĩa? Agocwo. So we preach so that we glorify God, and that is the aim ya o mũndũ o mothe, is the aim of preaching the word of God, so that at the end of it all we glorify God. Mwathani arogocwo. Hihi korwo no twĩyũrie meaning ya ũtheri, the meaning of light, twĩ na meaning igĩrĩ iria twaheo. Ũndũ ũmwe nĩ the sun, that is physical, the moon, the stars, riũa, ona mweri, ona njata, icio nĩ iria tuonaga physically, nĩ indo iria tuonaga na maitho maitũ. Na korwo no tuge hote kuga ũtheri nĩ kĩĩ, no tugire atĩ ũtheri nĩ ũndũ wothe ũrĩa ũtũmaga kana weheragia maũndũ marĩa mothe mangĩgiria tũhote kuona. Ũcio nĩguo wĩtagwo ũtheri. So in short, we are saying light removes darkness and therefore we are able to see. That is one definition. Kana kũu nĩkuo gũtarĩria kũmwe gwa kuga ũtheri nĩ kĩĩ. Nĩ maũndũ marĩa tuonaga, nĩ tuonaga tawa, nĩ tuonaga thitima, nĩ tuonaga riũa, nĩ tuonaga mweri, ona njata. Na sometimes ũgeragia gwĩciria ũtheri ũrutaga wĩra atĩa, na ũkaremwo nĩ ku understand. Tondũ you can imagine you go in a dark room, very dark, but immediately you put on the lights, nduma ĩkora na ĩkora biũ, na ũkagĩa na ũhoro wa gũkĩona. Koguo nĩ ũtheri weheragia kĩu gĩtũmaga kũgĩe na nduma. And I was imagining tũkĩrwo we shine for Christ, kana tũkĩrwo twarĩre Jesu Kristo rĩ, hihi nĩ ta atĩa tũrendwo? Tũrendwo atĩrĩrĩ, immediately wakinya handũ hoima na maũndũ ma nduma, wakinya handũ hoima na maũndũ ma ngũĩ, wakinya handũ hena maũndũ matangĩgocithia Mwathani, maũndũ macio makehera because of your presence. Why? Tondũ korwo no tũrore background yothe rĩ, hau twathomerwo in Genesis, twathomerwo twerwo that God created light as the first thing. Ngai ombire ũtheri, akiuga nĩ kũgĩa ũtheri. Koguo rĩ, Ngai oigire nĩ kũgĩe na ũtheri tondũ nĩonete nĩ kwagĩrĩire maũndũ mothe ma nduma mehere. Na tũrerwo oiga kũgĩe na ũtheri na nĩgetha warĩre thĩ gũkĩgĩa na ũtheri, na agĩ separate the night and the day na ũndũ wa ũtheri. Koguo gũkĩgĩa na distinction ya maũndũ ma nduma marĩa matakenagia Ngai na maũndũ ma ũtheri marĩa makenagia Ngai. Another thing tũngĩthoma thĩinĩ wa Johana wa mbere 1:5, wandĩke nĩgetha wathiĩ ũthome, na angĩkorwo nĩ ũkũhota gũtũ projectĩra no wega, but you can light nĩgetha ũthiĩ wĩthomere. Thĩinĩ wa Johana ya mbere 1:5 ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ ũtheri na thĩinĩ wake gũtirĩ nduma ona nini. Mwathani arogocwo. So again we see, as much as niĩ nawe nĩ tũrerwo twarĩre Kristo, tũrerwo Ngai nĩ kĩ? Nĩwe ũthe, nĩwe ũtheri, na thĩinĩ wake gũtirĩ ũndũ wa nduma ona kĩ, ona mũnini. Tũgacoka twathoma hau kĩanda John, Johana, Johana 8:12, John 8:12, tũkerwo Jesus is right. Tũkerwo Jesu nĩ ũtheri onake, nĩ tondũ ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, na ũrĩa wothe ũnũmagĩrĩra rĩ, nĩ arĩthiaga na ũtheri. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ nawe tũrerwo tũtuĩke ũtheri, Twarĩre Kristo. No tũgacoka tũkamenyithio atĩrĩrĩ, ona tũkĩaragĩra Kristo rĩ, Ngai nĩ ũtheri na Jesu nĩ kĩ? Nĩ ũtheri. Tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, hau rĩu twathomerwo ithoma ritũ rĩa kerĩ, that believers are called to be the light of the world. That is Matthew 5 14 to 16. Niĩ nawe nĩ twĩtĩtwo nĩgetha na ithuĩ tũtuĩke kĩ? Ũtheri wa thĩ, because we are believers in Jesus Christ. We believe in Jesus Christ, we believe in God, and therefore tũkerwo tũtũkie Ngai witũ, tũtũkie Jesu Kristo, nĩgetha na ithuĩ twaragĩre thĩ ta ũrĩa Jesu Kristo oka thĩinĩ wa ngoro citũ, atwaragĩra, akeheria nduma yothe, akeheria maũndũ mothe matangĩgocithia Mwathani, agatuĩka ũtheri witũ. Na finally tũkerwo nakĩo kiugo kĩa Ngai, that is in Psalms, kana thĩinĩ wa Thaburi, Psalms 119 105, Thaburi 119, ũngĩthoma hau verse ya 105, ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ kiugo gĩaku Ngai nĩkĩo ũtheri wa magũrũ makwa na nĩkĩo kĩnjaragĩra njĩra-inĩ ciakwa. I may not have quoted verbatim, but that is what the word of God is saying, atĩ nakĩo kiugo kĩa Ngai rĩ, onakĩo nĩ ũtheri. And here me and you tũretwo tũtuĩke kĩ? Ũtheri, twarĩre Jesu Kristo. So what does that mean? That ithuĩ tũtuĩke like a moving Bible. Mũtũrĩre waku ũhane tarĩ kĩrĩkanĩro, nĩ tondũ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ũgacoka ũkerwo mũtũrĩre waku rĩ, ũtũkie Jesu Kristo. Koguo harĩa hothe wathiĩ ũkarĩra thĩ, harĩa hothe ũrĩkoragwo ũkara around there, ũtũkie Ngai we mwenyewe, atĩ harĩa hothe ũrĩkoragwo ũkorwo ũrarũgamĩrĩra. Yani we are called ambassadors of Christ and ambassadors of God in this world. Mwathani arogocwo. We na niĩ tũtuĩke ta, what is ambassadors? Nĩ arũgamĩrĩri, nĩ ta arũgamĩrĩri a bũrũri. Ta rĩu Kenya kũrĩ arĩa matũmagwo ambassadors Uganda na kũrĩa kũngĩ, athiaga kũrũgamĩrĩra the interest cia bũrũri wao. Koguo ithuĩ na ithuĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, tũrũgamĩrĩre interest cia Mwathani, tuonanagie Mwathani na mĩtũrĩre itũ. Na rĩrĩa ndĩrathomaga ciugo ici na ngageria gũcithathaũra, ngĩũria ũhoro wa niĩ gũtuĩka ũtheri rĩ, ndĩronire arĩ rĩtana iritũ mũno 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 harĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na wĩna ciĩga iria twĩ nacio. Mwathani arogocwo. It is not easy. It is not easy to be the right, to be like Christ, to be like God, to be a moving Bible. It's not easy. It's a very high calling. Nĩ mwĩtano mũritũ mũno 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 twĩtĩtwo nĩ Mwathani. Na rĩrĩa ndĩrawĩciragia, no ndĩraiguaga kĩeha na ngacaya, ngĩũria kana no hote with the standards of man, ngĩũria kana we mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ no ũhote, na ngona ũndũ ũcio ndũngĩhoteka hatarĩ gũkorwo ho kwa Ngai. Na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhote kwara rĩ, na nĩgetha tũhote kwarĩra thĩ rĩ, na nĩgetha tũhote gũikara ta Kristo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũrabatara? Tũhetwo, ndĩna maũndũ ta matandatũ marĩa tũkwaranĩria na marĩa tũkũhoya atĩ Roho Mũtheru wa Ngai angĩtũhotithia kũma embrace in our life, difficult as it is, nĩgetha tũhingie mwĩto ũrĩa Mwathani atwĩtĩte naguo, nĩgetha tũgĩe mũcamo kũu mĩciĩ-inĩ itũ, tũgĩe mũcamo itũũra-inĩ, tũgĩe mũcamo kũrĩa tũrutagĩra mawĩra, tũgĩe na mũcamo ona kũrĩa twĩkagĩra business citũ, na tũgĩe mũcamo ona gũkũ kanitha-inĩ, ona ikundi-inĩ cia kanitha. Tondũ nĩ ndĩreũragia nĩ kĩ gĩtũmaga harĩa Kristiano, tondũ twathiĩ ta rĩu nĩ nyonaga twathiĩ mũcemanio twambaga kũrutanĩra ũira, o mũndũ akoiga, tũkoiga tũrĩ ahonoku, tũkoiga Jesu Kristo arĩ thĩinĩ witũ, but in the process ya gwĩka agenda rĩ, ũgakora nĩ kwagĩa ngũĩ. Na kĩũria gĩakwa gĩkagĩa atĩrĩ, kũgĩaga ngũĩ nĩkĩ? Kũgĩaga ngũĩ nĩkĩ if we have Christ in us? Nĩ tondũ rĩrĩ nĩ rĩtana kĩ iritũ mũno mũno mũno, no ti iritũ harĩ kĩ? Harĩ Jesu Kristo. Koguo nĩgetha tũhote gũthiĩ na rĩtana rĩrĩ rĩ, hena maũndũ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ no nginya tũgĩe na ngwatanĩro nũmu na Jesu Kristo, na ũhoro ũcio nĩ tũkũwona thĩinĩ wa John 15 verse 5. John 15 verse 5, kana Johana 15 verse ya 5, ĩrauga atĩ tũ abide in Christ, kana tũikare thĩinĩ wa Jesu Kristo, nacio ciugo ciake ciaikara thĩinĩ witũ, then nĩ tũrĩhotaga gwĩka atĩa? Gũciarĩra Ngai maciaro, tondũ we Ngai witũ nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma, na ithuĩ twĩ honge. Na tũkerwo rĩrĩa rĩothe tũgũikara thĩinĩ wa mũtĩ ũcio rĩ, no tũkũhota gũciarĩra Ngai maciaro maingĩ, na no tũkũhota gũciarĩra Ngai maciaro megũtũũra, na mamwe mamo nĩ gũtherera thĩ itũ harĩa Ngai akũhete. Tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ amu gũtangĩrĩ ũguo rĩ, kana apart from me you can do nothing. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhota gwĩka tũtarĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo, nake arĩ thĩinĩ witũ. So the first step to shine, kana ikinya rĩa mbere nĩgetha tũhote gũtherera kana gũthera ta Jesu Kristo, nĩ ũhoro ũcio wa kũgĩa na a day to day fellowship with Jesus Christ. Ũhoro ũcio wa gwĩtĩkĩra to be continually abiding, kũnyitana wega na Jesu Kristo, na ti kwa rũcinĩ. Tondũ ũngĩciria ũguo ndĩroiga ũhoro wa those arguments that we bring, nĩ kuga no ũkorwo rũcinĩ nĩ ũkũabaidĩte, ona tũkĩambĩrĩria ngwatanĩro no ũkũabaidĩte, but along the way nĩ weka atĩa? Nĩ werekithia harĩ Jesu Kristo, wetĩkĩra ũhiũkĩrwo, na warĩkia kũhiũkĩrwo rĩ, wetĩkĩria kĩga kĩmwe gĩaku rũrĩmĩ gĩtamũke ciugo itangĩka atĩa? Itangĩgocithia Mwathani, kana ciugo ikũhati mũndũ ũngĩ. Koguo tũroiga atĩrĩrĩ, for you to be able to shine for Christ, you need to have continuous fellowship. You must continually abide in Jesus Christ. Na rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa atĩ Ngai arotũteithia as Christians twĩrirĩrie kũnyitana wega na Jesu Kristo, na twĩrirĩrie gũtũũra twĩna ngwatanĩro mathaa o mothe, tũgakoragwo na ngwatanĩro na Jesu Kristo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa gũthoma kiugo kĩa Ngai, toguo twerwo na twathomerwo that the word of God is right. Na koguo ũngĩhota gũthomaga kiugo kĩa Ngai gĩgaikaraga thĩinĩ waku hingo ciothe, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũtongoragia mũtũrĩre-inĩ, na koguo nĩ tũkũbatara gũgĩthoma, as often as possible, kana maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Ũgathoma na to gũthoma, ũkameditate kana ũgagĩciria, ũgagĩciragia mũthenya na ũtukũ. Nĩguo Joshua 1:8 ĩratwĩra atĩ ũhoro wa gũthoma na gwĩciragia kiugo gĩkĩ mũthenya na ũtukũ, nĩgetha gĩtuĩke tawa wa magũrũ maku, na nĩgetha ũhote kũgocithia Mwathani, na nĩgetha wagĩthoma ũhote even to apply it, ũhote gũkĩhũthĩra, ũhote kũhũthĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kũmĩkaga decisions iria ũramake. Tondũ maita marĩa maingĩ tũmĩkaga decisions out of our natural feeling. Wanuma nĩ ngwenda gũkũruma, wamena nĩ ngwenda gũkũmena. Iyo githĩ ũcio tiguo ũmũndũ? Koguo twĩrute ũhoro wa gũthomaga kiugo kĩa Ngai, tũgagĩciria mũthenya na ũtukũ, na gĩkagĩa na handũ ngoro-inĩ citũ. On Sunday twĩ church school nĩ twoigaga ũrĩa mwana akũraga, twathomaga ũhoro wa ũrĩa mwana akũraga o mũthenya o mũthenya kũhĩtũkĩra gwĩ kiugo kĩa Ngai, tũkĩheo ngerekano ya Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa atiganĩte na aciari ake agatigwo Jerusalem nyũmba-inĩ ya Ngai hekarũ-inĩ, akĩaranĩria kiugo kĩa Ngai na the priest arĩa marĩ kũu. Na rĩrĩa aciari ake macokire gũka kũmũria kĩrĩa gĩgũtũma maherithie, akĩmera, kaĩ mũtoĩ atĩ nĩ njagĩrĩire gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa business ya awa, ndĩ nyũmba-inĩ ya awa? Koguo nĩ twainaga rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo read your Bible, pray every day, na ndĩreciria Wanjũgĩ wĩna ruo na Gĩkũyũ no ũtũinithie, tondũ onakorwo hĩndĩ ĩyo twainaga na ciana, ithuĩ ona ithuĩ tũtikĩrĩ ciana cia Ngai. We are children of God, and therefore we can still sing and learn from what we were learning in church school. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. If you want to grow, if you want to grow, read your Bible, pray every day if you want to grow. Kwa tũrauga nĩ wega twĩmenyerie gũthomaga kiugo kĩa Ngai o mũthenya o mũthenya angĩkorwo nĩ tũkwenda gũkũra spiritually na angĩkorwo nĩ tũkwenda gũikara ta kwenda kwa Ngai na angĩkorwo nĩ tũkwenda kũgĩa mũcamo kũu matũũra-inĩ na kũrĩa guothe tũrĩkoragwo tũthomage kiugo kĩa Ngai. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wa kũhoya toguo twaina rwĩmbo-inĩ rũu, we pray every day. And why? Because prayer keeps you connected to God. Rĩrĩa ũrahoya nĩ ũikaraga ũnyitanĩte na Ngai wega. Rĩrĩa ũrahoya nĩ ũrahota kũhoera ona arĩa angĩ mũikaranagia nao mangĩtũma hihi ume wega-inĩ wa Ngai, hihi wage kwara ũrĩa ũrendwo ware, ũkamahoyagĩra onao, ũgacoka ũkahota kũhoya Ngai nĩgetha akũhotithie gwĩka wendo wake. Nĩ tondũ toguo twerana gũtarĩ Jesu atarĩ thĩinĩ witũ na Ngai atarĩ thĩinĩ witũ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhota na tũtingĩhota kũhingia wendo wake. No rĩrĩa tũrahoya Ngai nĩ aheaga mũndũ hinya wa gũikara wendo-inĩ wake ona wa gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩrĩa tũrahoya nĩ ngũririkanaga rwĩmbo ndaiguaga ndĩ kairĩtu kanini gwitũ mũciĩ gwitũ nĩ kũrĩa njiarĩtwo nĩ kũrĩ akũrinũ aingĩ, na harĩa twaikaraga nĩ harĩ mũkũrinũ wahĩtũkagĩra hau, arĩ mũndũrũme, na no ndarigagwo kaĩ rwĩmbo rũu aroruo akoragwo naguo tondũ hĩndĩ yothe akĩhĩtũka rwĩmbo rũu nĩguo ndaiguaga akĩina. Na I came to understand that niĩ ndahonoka ndiahotaga kũmenya ũrĩa araria na rwĩmbo rũu, na ona ũmũthĩ it applies. Ainaga atĩrĩrĩ akĩhĩtũka hau, mwĩrĩ ũyũ ngũwĩka atĩa ngue maathani wega ngũtwarĩra Jesũ anjohere ciĩga. So I would request onawe kũrĩ ciĩga iria itũmaga wĩhie. Rũrĩmĩ nĩ kĩga kĩmwe tugaga no gĩcine nginya kĩ? No gĩcine nginya itũra igima, no gĩcine na gĩtharie mĩciĩ, no gĩcine na gĩtharie kanitha ta ũyũ kana gĩkundi, kĩndũ twĩtaga kĩ? Rũrĩmĩ. Koguo nĩ wega tũkahoyaga Ngai atuohere kĩga kĩu gĩtagwo rũrĩmĩ, nĩgetha rĩrĩa wahiũkĩrwo rĩ, na he hĩndĩ twathomithagio nĩ Mrs. Bogua, hĩndĩ warĩ regional coordinator wa Guild mwena wa Nakuru, na nĩ atũthomithagia, we were young mothers, na atũthomithagia agatwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũraigua ũkĩhĩahĩa uge ũndũ rĩ, ũkaigua rĩu no mũhaka njuge, hĩndĩ ĩyo takira tweragwo tũkunde maĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo ũraigua ũkĩhĩahĩa uge ũndũ nĩguo ugaga maũndũ ma gũtharia na nĩguo ugaga maũndũ matangĩaka, tondũ rĩngĩ ũrahĩahĩa nĩ ũrĩa ũrakarĩte na nĩ ũrĩa ũraigua na kũu thĩinĩ waku, isn't it? Koguo rĩ, nĩ tũngĩhoya kana tũine ta mũkũrinũ ũyũ tuge atĩrĩrĩ, ona ithuĩ Ngai arotuohera ciĩga iria itũmaga tũmwĩhĩrie na iria igiragia that we shine for Jesus Christ. Ciĩga icio igiragia tũ shine, kana nĩ magũrũ maku makuoyaga magakũroria kĩrabu ũgathiĩ kũnyua njohi, na no ta rĩu ũkorwo wa interact na andũ arĩa manyuaga njohi makwĩraga niĩ no ĩno ngũnyua rũciũ ndigeka atĩa, no rũciũ magũrũ makamũroria kũ, haya guoko gũkamũteithia gũkunũra nako kanua gakamũteithia gwĩka atĩa. Na tiga Jesu ũngĩtuohera ciĩga ici, nobody else can. Ũkona family kwĩna ngũĩ, anga nĩ ũroima nja ya kĩhiko, anga kĩ, ũgoka ũkauga ĩhĩ njiguĩra tha, ndekera, na wona wandekera ndigaco, but then you find yourself going. Koguo ndĩrenda kuga atĩ tũtikĩhoe tu ĩ, Ngai atuohere ciĩga ici igiragia tũmũgocithie. Na ena hinya wa gwĩka ũguo, ena hinya wa gũtuohera ciĩga icio na tũtuĩke andũ a kũmũgocithia. Bwana asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkũbatara nĩ ũhoro wa roho wa Ngai, the Holy Spirit, nĩ tondũ nake nĩ atũheaga the power to shine. The Holy Spirit gives us the power to shine. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Galatians 5:22, kiugo kĩu kĩaragia ũhoro wa maciaro ma roho mũtheru, na nĩmo maya tũrathiĩ tũkĩaragia ũhoro wamo, ũhoro wa wendo, ũhoro wa tha, ũhoro wa gwĩkana wega, ũhoro wa self control. Ĩ ta hĩndĩ ĩyo ũraigua ũkĩenda kwĩrĩhĩria, ũgaikio ngundi nĩ mũndũ. Some, the Bible things almost look impractical. Ũrerwo atĩ waringwo rũhĩ rũrũ ũkaneana kĩ? How is that practical ũtarĩ na roho wa Ngai? It's not possible. No no ũringwo, no ũtanaruta guoko ũikie rĩ, ũkaririkana ũkera Jesu, njohera guoko kũrĩkũ, njohera gũkũ gũtikaringane. Nawe ũga shine for Christ. You will look a fool warumwo wage kwĩrumana, you will look a fool waringwo wage kũringana, but nĩ thũmbĩ yaku ũreka atĩa? Ũragemia. So let us pray. It is possible with God. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ there is nothing impossible with God. So it is possible to shine for Christ. No ũhote wona werekereria mwathani burĩ atuĩke wa gũgwatha na atuĩke wa gũkuohera ciĩga, na werekereria roho wake mũtheru, tondũ nake nĩwe ũheanaga hinya, adapeana nguvu, nĩwe ũtũheaga hinya wa kũhingia kũringana na kwenda kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũrabatara nĩ ũhoro wa wendo na ũhoro wa kũhingia kana gwĩka ciĩko njega. No njuge ũndũ ũmwe wĩ wa bata mũno na wonanagia kwara ũkĩarĩra andũ nĩ wendo, tondũ ũngĩkorwo wendete mũndũ, would you want to hurt that person if you love somebody? Ũngĩkorwo nĩ wendete mũndũ, ndũngĩenda kũmũhurt, ndũngĩenda kũmũiguithia ũru, ndũngĩenda kũmũrakaria, ndũngĩenda akĩona thĩna. Na koguo out of love, and then we are told about good work, tondũ kwara kwara to mũhaka gũtuĩke atĩ nĩ kwa ngoro thĩinĩ. Kuonekaga kana tuonanagia kwara kwa Jesu kana ũtheri wa Jesu through our actions, maũndũ marĩa twĩkaga, ũrĩa twaragia, ũrĩa twĩhumbaga, ũrĩa tũthiaga, ũrĩa tũikaranagia na andũ. Maũndũ macio nĩmo matũmaga kĩ? Nĩmo matũmaga tuoneke kana ũtheri witũ woneke. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ wega tũgĩe na wendo wa kwendana mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na twĩrirĩrie gwĩkaga ciĩko o iria ingĩgocithia mwathani. Na wa mũico is about faith and courage. Nĩ wega gũkĩgĩa na wĩtĩkio, na wĩtĩkio mũrũmu, na kũgayanaga wĩtĩkio ũcio waku harĩa hothe wekora, every opportunity wekora, kana nĩ you are traveling, kana nĩ kũrĩa mũrutagĩra wĩra. Let the people around you know that wĩ mũhonoku, tondũ wona warĩkia kũmera wĩ mũhonoku, nĩ wamenya nĩ waiga thigari cia gũkũrora ũrĩa ũraikara kana nĩ ũrarĩra mwathani. No ũngĩgĩthiaga wathiĩ ũkamba ũgakira rĩ, ũkarutaga ũira ũrĩa twĩragwo ũira kĩ mũcerere. So let people know that you are saved. Harĩa hothe wekora, reke andũ makamenyaga wĩ mũhonoku, so that they will look at you and you also try to make a difference. Kana nĩ kũu tũtindaga tũkĩendia indo, to mũhaka angĩkorwo andũ othe nĩ matinĩtie mũkebe nawe ũtinie. You can still sell na mũkebe ũrĩa wagĩrĩire nĩ kwendio naguo, and God will still give you your profit. So you don't have to do wrong tondũ ũcio ũngĩ nĩ areka atĩa, nĩ arehia. Let there be a difference between you and that other person ũcio ũtamenyanĩte na mwathani. Gĩa na ũhoro wa kũgĩa na courage. Na courage yugaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ wagĩrĩire kwarĩra kana kwarĩra andũ kana kwarĩra bũrũri by standing for the truth and for the right thing. Mwathani agocwo mahinda mothe. That is what we are calling courage. You don't have to do good bad because others are doing bad. Stand firm. Rũgama na kiugo kĩa Ngai, rũgama na ũrĩa wendo wa Ngai ũtariĩ regardless of the situation, na Ngai witũ nĩ agũtũhotithia gwĩka maũndũ macio mothe. Na ngũroraga thĩinĩ wa wa Thaburi, Thaburi 139 nĩyo ngũthomaga rũcinĩ, nĩyo nĩ ngwĩciria nĩ tũgũthoma. Na nĩ ngũtuĩkaga challenge nĩ kũmenya atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ingĩhota gwĩka apart from Ngai, kana Ngai akorwo atekũmenya maũndũ marĩa ndĩreka. Na ĩrauga atĩrĩrĩ, let me read Psalms 139 1 to 4, and then we read the last verse. Ĩrauga atĩrĩrĩ, Jehova gũthuthuria nĩ ũthuthurĩtie ũkamenya, we nĩ ũmenyaga ũhoro wakwa, gũikara thĩ ona gũkĩra, ũkoragwo ũkũraine itaranio ciakwa, ũrĩ ũrĩ o kũraya, ũthũngũrũraga kũgenda gwakwa ona gũkoma, ũgakĩmenya ikĩro ciakwa o ciothe. Amu gũtirĩ kiugo kĩngĩkinya rũrĩmĩ-inĩ rwakwa gĩtamenyekete nĩwe kĩrĩ gĩothe, we Jehova. Na tũngĩthoma ĩyo ya mũico 26, ĩroiga 26, no 23 and 24, ĩkoiga, thuthuria Mũrungu ũmenye ngoro yakwa, ngeria ũmenye maũndũ marĩa ndĩrathugunda, wone kana thĩinĩ wakwa nĩ hagĩte na njĩra ya kweherera kĩeha, ũkĩndware na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ gĩturi. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Atĩ Ngai nĩwe ũtũthuthuragia, Ngai nĩwe ũtũĩ, akamenya gũkoma gwaku, akamenya gũkĩra gwaku, akamenya rĩciria rĩaku ona rĩtanathondekeka. Ngai witũ agakorwo nĩ oĩ kĩ ũhoro wa meciria mau, akamenya maũndũ, akamenya njĩra yaku yothe, maũndũ ma njĩra yaku yothe rĩ, Ngai nĩ amoĩ. So what does that mean? Atĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩka wĩhithĩre Ngai. Ona ta rĩu ndĩ haha ngĩaria kiugo kĩa Ngai, ũngĩkorwo nĩ ũramena ũikarĩte hau, ta maka Ngai no arona. Rĩu koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rekei rekei twĩrekererie Ngai ũyũ, rekei twĩrekererie Mwathani, tũmwĩre a search our hearts. May we allow God to search our hearts and to guide us in the holy way and holy and acceptable way. Ngai atũthuthurie, Ngai atũtongorie, Ngai atũhotithie na Roho wake Mũtheru, na nĩgetha tũhote kũmũgocithia. Nĩ harĩ rwĩmbo rũngĩ tũinaga church school na twana, na ndiũĩ kana nĩ tũkũhota kũinithio na Gĩkũyũ, rũrĩa rwĩragwo nĩ ngwenda, nĩ ngwenda gũ Ngwenda Not shine. gũcangarara, ngwenda gũcangarara, Ngwenda gũcangarara, ngwenda gũcangarara, andũ manyona makona Jesu. Ngwenda gũcangarara, ngwenda gũcangarara. Amen. It's only God who can help us. No Ngai ũngĩtũhotithia to shine for him, nĩgetha rĩrĩ tũtuĩke full representative of God in the world we live in, tũtuĩke andũ a kũrũgamĩrĩra Ngai kũrĩa guothe tũrĩĩkoraga. No Ngai ũngĩtuohera ciĩga icio igiragia tũthiĩ na wendo wake, tondũ ithuĩ tũtingĩhota, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuorota ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ kiugo kĩratwĩra in Romans 3:23, "For all have sinned and have fallen short of the glory of God." Nĩ ũndũ ithuothe nĩ twĩhagia na nĩ twĩhĩtie na tũkanyihanyihĩrwo nĩ wega wa Ngai. Koguo Ngai aratwarĩria agĩtũmenyaga, aratwarĩria akĩmenyaga ũhũthũ witũ, no still agatũhe wĩra mũritũ ũũ wa kũcangarara, tũcangararĩre thĩ. So nĩ ngũria mwĩtĩkĩre tũrũgame, na twarũgama wĩtĩkĩre gwĩtwara mbere ya Ngai, warĩrie Ngai, ũmenye nĩ ciĩga irĩkũ ici iragiria ũikare ta kwenda kwa Ngai, ũrore nĩ maũndũ marĩkũ maragiria ũcangararĩre Mwathani, so that we pray that God may help us. Let us stand. Give us one short chorus as we go before God individually, twĩre Mwathani atũ search, that may God search us. And for, show us the way, hold our hands and guide us in his way, na nĩgetha tũhote kũmũciarĩra maciaro na tũhote gũcangarara. A song. Nero nene ma itona mwathani kuma rĩrĩa nyetĩkirie ndarĩ andirikana niĩ kwĩhitha kwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ nĩho hena ũhurũko ũhurũko na thayũ kwĩhitha kwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ nĩho hena ũhurũko ũhurũko na thayũ. Ĩ Ngai mwega na mũigua tha, ũguo nĩguo ihoya ritũ rĩtariĩ, atĩ ũtũteithie kũhithwo thakame-inĩ yaku Mwathani. Hau hena ũhurũko na hena thayũ, Ngai mwega na mũtugi, na nĩgetha ũtũhotithie gũkwarĩra Ngai ithe witũ mĩciĩ-inĩ itũ, ũtũteithie gũkwarĩra kũrĩa tũtindaga mawĩra-inĩ, ũtũteithie gũkwarĩra kanitha-inĩ waku mũtheru Mwathani, ũtũteithie to be good ambassadors, tũkũrũgamĩrĩre wega Mwathani. Ngai ithe witũ, na ithuĩ arĩa Ngai ithe witũ kwĩna ciĩga iria cio imwe iragiria tũkũgocithie Mwathani, nĩ tũgũciambararia na kũrĩ we Mwathani, tũgĩgũthaitha ũtuohere ciĩga iria iratũma twĩhie Mwathani, nĩgetha tũikare ta kwenda gwaku Ngai. Tũiguĩre tha Mwathani, tũiguĩre tha, nĩ tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani. Tũnyite guoko Mwathani, tondũ tũtingĩhota tũrĩ ithuiki Mwathani, no watũnyita guoko Mwathani nĩ ũgũtũgereria njĩra-inĩ ciaku na nĩ ũgũtũhe ũhotani, na igũrũ rĩa mothe Ngai ithe witũ nĩ ũgatũhe muoyo wa gũtũũra, tondũ nĩ tũgũkorwo tũkũgocithĩtie kũringana na kwenda gwaku Mwathani. Tũhithe thakame-inĩ yaku Mwathani, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen, amen. God bless you so much. To appreciate elder witũ rĩngĩ. Na Mwathani witũ arotũtuĩria nĩgetha tũmũcangararĩre kũrĩa guothe tũrĩ, mĩgũnda-inĩ, mĩciĩ-inĩ, mawĩra-inĩ maitũ, motungata-inĩ marĩa Mwathani atũhete. Ngai arotũteithia tũcangarare na tũhunjie Kristo harĩa hothe tũrĩthiaga. Mwathani akũrathime elder witũ. God bless you nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ roho wa Ngai, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Tũgũthiĩ kũruta indo iria tũhetwo nĩ Mwathani na rwĩmbo 376. Jesu nĩndĩhĩtĩte ndĩke waku kũna, ũikarage hakuhĩ we Mwathani wakwa, na ndingĩtigĩra mbara ũrĩ hamwe na niĩ kana kũhĩtia njĩra we wandongoria. Mwathani gĩa hakuhĩ tondũ mĩago ya thĩ ĩna magerio maingĩ na gũtũhĩtithia, onacio thũnĩ nyingĩ itũrigicĩirie. Mwathani wakwa kucia ũnjokie harĩwe. Mwathani gĩa hakuhĩ tondũ mĩago ya thĩ ĩna magerio maingĩ magũtũhĩtithia, onacio thũnĩ nyingĩ itũrigicĩirie. Mwathani wakwa kucia ũnjokie harĩwe. Reke thikagĩrĩrie rĩrĩa ũkwaria naniĩ, tondũ thĩna ngũĩ nene mũno. Nĩ wega ũndaragie na ũnyonagĩrĩrie mũhonokia wakwa rĩa no thikĩrĩrie. Mwathani nĩwerĩire arĩa makwendaga atĩ nĩ ũkamahe ũthamaki waku. Na niĩ nĩndĩhĩtĩte wĩke waku kũna, Mwathani hotithagia ũrũmagĩrĩre. Mwathani rekekere marĩa ũgeragĩra, makinya maku mothe ngũrũmagĩrĩre. Ndora na hinya waku nĩwe ndĩhokete, nĩguo ngakinya gwaku mũhonokia wakwa. Jesũ nĩndĩhĩtĩte wĩke waku kũna, ũikarage hakuhĩ we Mwathani wakwa. Ndiketigĩra mbaara ũrĩ hamwe naniĩ, kana kũhĩtia njĩra we wandongoria. Mwathani gĩa hakuhĩ tondũ mĩago ya thĩ ĩna magerio maingĩ magũtũhĩtithia, onacio ndone nyingĩ itũrigicĩirie. Mwathani wakwa kuca ũnjokie harĩwe, reke thikagĩrĩrie rĩrĩa ũkwaria naniĩ. Mwathani agocwo. Andũ arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa ikũmi no kũmũ request mũke tũhoe hamwe, ona first fruits kana any thanksgiving that you have, mũke tũhoe hamwe. Reke thikagĩrĩrie rĩrĩa ũkwaria naniĩ, tondũ thĩna ngũĩ na nĩ nene mũno. Nĩ wega ũndarage na ũnyonagĩrĩrie mũhonokia wakwa rĩa no thikĩrĩrie. Rekei tũhoe. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twoka mbere yaku Baba wa matu-inĩ, tũkĩrehe iheo iria ũtũhete Baba wa matu-inĩ. Nĩ tũĩ Baba wa matu-inĩ atĩ mĩhothi ĩno twarehe nĩ imwe cia indo iria ũtũhete Ngai Baba wa matu-inĩ. Ona icunjĩ cia ikũmi iria twarehe, nĩ tũĩ Baba wa matu-inĩ atĩ no part ya indo iria ũtũhete Baba wa matu-inĩ. Tũrĩ congregation ya Karatina nĩ ũtũrathimĩte Baba wa matu-inĩ na njĩra nene. Ngai Baba, tũngiuga tũtirathimĩtwo tũngĩkorwo tũkĩhenania Baba wa matu-inĩ. Nĩ tũĩ wega Baba wa matu-inĩ atĩ tũrĩ andũ capable Baba wa matu-inĩ ya kũrun kanitha ũyũ tũtarĩ na mathirĩ. Ngai Baba wa matu-inĩ atĩ tũngĩtĩkĩra kwĩrutagĩra ũrĩa kũringana na ũrĩa ũtũhete, atĩ Baba wa matu-inĩ kanitha ũyũ no ũthiĩ kũraihu na no wĩke maũndũ maingĩ, na no Baba wa matu-inĩ no ũhutie andũ aingĩ arĩa Baba wa matu-inĩ mena kũu matarĩ maigua kiugo gĩaku Baba wa matu-inĩ. Tũteithie Baba wa matu-inĩ, na nĩgetha Baba tũkĩrehe indo ciaku tũkarehaga twĩyendeire twĩrutĩire Baba wa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na nĩ ũtũhete. Twagũcokeria ngatho Baba wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩkia kũruta indo part ya indo iria ũmahete. Ĩtĩkĩra kũmarathima ona bamĩrĩ ciao Baba wa matu-inĩ, ona mawĩra marĩa marutaga ĩtĩkĩra kũmarathima na kũmatheremia Baba wa matu-inĩ. Ona arĩa Baba wa matu-inĩ marehe gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ĩtĩkĩra Baba wa matu-inĩ kũmagitĩra kuma kũrĩ locusts iria ugĩte kĩrĩkanĩro-inĩ atĩ nĩ ũrĩ magitagĩra Baba wa matu-inĩ, nĩ ũrĩtũgitagĩra ithuothe twetĩkĩra kũruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi Baba wa matu-inĩ. Baba wa matu-inĩ, oe mwene hinya wothe, oe mũmbi wa igũrũ na thĩ, ũkĩrathima ndungata ici Baba wa matu-inĩ, ona arĩa matanahota kũrehe kĩndũ Baba wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra kũmahutia Baba wa matu-inĩ, na nĩgetha Sunday ĩyo ĩngĩ magatuĩka a kũruta nyũmba-inĩ yaku. Twĩtĩkĩre Baba wa matu-inĩ, tũteithie Baba wa matu-inĩ kũrutaga generously Baba wa matu-inĩ, na nĩgetha Baba wa matu-inĩ kanitha ũyũ ũtuĩke wa gũtherema na wa gũthiĩ na mbere Baba. Twahoya macio twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Naguo wega. Na endani waku Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Reke thikagĩrie ĩrĩa kwaria naniĩ, tondũ ndĩna ngũĩ na kĩnene mũno. Nĩ wega ũndarage na ũnyonagĩrĩrie mũhonokia wa kwaria no thikĩrĩrie. Mwathani agocwo. Ũndũ wothe wĩ kĩambĩrĩria nĩ ũrĩ mũico waguo, na ndĩrona nĩ twakinya mũico kana mũthia wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ. No nĩ ngwenda kũũria kĩũria kĩmwe mbere ya tũthiĩte. No gũkorwo wĩ hau na nĩ ũkũragia narĩ korwo elder nĩ anjĩta na nĩ ngwenda kũhe Jesu mũtũrĩre wakwa. Tũtikũhingĩrĩirie. Menye ũndũ wa mbere nĩ kũgĩa ngwatanĩro na Ngai. Ũguo nĩguo twĩrirwo point number 1, nĩgetha tũhote gũcangararĩra Kristo mĩtũrĩre-inĩ itũ. Rĩu angĩkorwo ndũrĩ na ngwatanĩro na Mwathani na nĩ ũkwĩrirĩirie, ndũkaigua ũhingĩrĩirio, no ũke na ndungata cia Ngai, our elders me haha nĩgetha makũhoere na nĩgetha tũgũtware harĩ Mwathani, mũgĩe ndũgũ na Kristo. Ũrĩa ũkũmũtongoragia mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Maina, na Jesu nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ngenete nĩ kũgĩa ngwatanĩro na Kristo, tondũ nĩ menyaga nĩ tha ndaiguĩrĩirwo ngĩtuĩka wa ũthamaki. And so ndioyaga ũndũ ũcio na njĩra ni hũthũ, nĩ tondũ nĩ menyaga Kristo angĩguũranĩrio tũgatũrania nake tene na tene. And so ngoro yakwa nĩ ĩharĩirie nĩ tondũ wa gũcoka gwa Kristo gwa kerĩ. We nĩ wĩharĩirie? Mwathani agocwo. Ngai akũrathime, mũgĩe na wiki, amũrathime mũgĩe na wiki njega ahead, na tũcangararĩre Kristo. Ngai amũrathime. Tũgũcokia ibuku vestry na rwĩmbo 272 ici njerũ. Kanitha tũrũgame. Anake ũkĩrai, ũgwĩtwo nĩ Jesũ.